gitwa none are mundu wanyendire kamuita igwete oro wake akirinjiriria yoene wa umete kanenda gatia thutha wa ihinda gitoria ngoro yakwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa wehokera Jehova maũndũ maku, maũndũ mathiaga na mbere na gũcenjia. Hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ kana ũkanengera maũndũ maku mothe Mwathani, Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Haha rũcinĩ twerwo atĩ Jehova Ngai ũrĩa twĩhokete we etagwo Jehova Ndũire. Nĩ Ngai ũtaremagwo, nĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa buku ya Exodus kana Thama, tũgĩthoma thĩinĩ wa Thama 3 verse 7, Thama 3 kamũhari ka 7, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na kiugo kĩu kĩraria ũhoro wa Musa, ũrĩa Ngai atwaranire hamwe na Musa na ũrĩa nginya Musa onire kĩhinga gĩgĩakana. Na thĩinĩ wa 7 gũgĩkinya handũ Ngai nĩonete atĩ ciana ciake nĩ irahĩtũkĩra maũndũ marĩ maritũ mũno. Na thĩinĩ wa verse 7 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ nyonete mĩnyamarĩko yao andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburo a kũu, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marahĩtũkĩra. Ona Yesu asifiwe. Ũcio nĩ Jehova weraga Musa, akamwĩra niĩ nĩ nyonete na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ kũrĩ na andũ aingĩ kana maũndũ mararũgamana nawe ukona ta mangĩgũtoria. Akaburo ũcio mokaga nĩgetha manine mũndũ hinya, nĩgetha manine biacara yaku, nĩgetha manine mũtũrĩre waku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Jehova akĩra Musa, nĩ nyonete akaburo ũcio marũgamanĩte nawe. Ndoka gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona mangĩgeria matingĩhota. Bwana Yesu asifiwe. Maruo macio ũrahĩtũkĩra Jehova nĩ amonete, nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩrĩra Jehova wĩ gwaku mĩrĩngĩti-inĩ, wĩ gwaku nyũmba, wĩ biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ aiguĩte maruo macio. Amen. Hallelujah. Amen. Na akaburo ũcio na mangĩrũgama ona makorwo mena icoka atĩa, ona makorwo mena ithori hana atĩa, ona mathiĩ nginya kwa aganga nĩgetha manine mũndũ wa Ngai, Jehova nĩ onete maruo macio ũrahĩtũkĩra. Na nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 107 verse 20, kiugo gĩkĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akamahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo yao. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwenda ũkaĩre rĩtwa rĩa Jehova, ndũgakaĩre rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, ndũgakaĩre rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. My brother atĩ tondũ wĩ haha Dubai ndũkae kũmũkaĩra, ndũgakaĩre tata wanyu ũrĩa wĩ Mombatha, ndũgakaĩre your sister ũrĩa wĩ haha ũguo wĩna biacara. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga magakaĩra Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wakaĩra Jehova, ũcio ekũigua, egũkũrathima thiri-inĩ, acoke areke andũ othe mamenye atĩ we wĩ mwana wake na nĩwe ũkũhonoketie. Ona Yesu asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwĩhoka Jehova, nĩ tũgwĩta rĩtwa rĩa Jehova, nĩ tũkwĩhoka ũcio ũtahotagwo. Na verse 20 ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 107 verse 20 ĩkauga atĩrĩrĩ, atũmaga ũhoro wake akamahonokia agakĩmahotanĩra. Oh yes. Agakĩmahatũra hau marima-inĩ mao mambĩrĩra. Let me tell you something. Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ arahatũra. Ũrĩ ini ũndũ nĩmaigagĩra andũ mĩtego. Amen. Kamenya macie kũgera haha na haha nĩ ahĩtũkĩra, haha nĩho ndĩramũnyitĩra. Let me tell you something today. Akiona mangĩtũigĩra mĩtego, Jehova nĩ aratũtegũrĩra. Nĩ tondũ ona mangĩtwĩka atĩa marima-inĩ macio ma mĩũro, marima-inĩ macio ma gĩkuũ, atĩ ũngĩingĩra handũ hacio we nĩ wathira. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ atũiguĩte na nĩ akũigua kĩrĩro gĩaku. Ndĩrenda tuwe moko maku na igũrũ. We na Jehova, we nĩwe ũĩ mathĩna makwa, we nĩwe ũĩ maruo makwa, we nĩwe ũĩ harĩa ndĩragera,
we niwe owe Jehova ndahoya uthikiririe ona ingikorwo nyenjeirwo marima ona ingikorwo Mwathani maundu maria marugamanite nanie akaburu ucio marugamite makagetherana nanie na mena hinya muingi muno acio matikondoria not now na matikondoria yende makeria ma muhotani in the mighty name of Jesus. Jehova araiga ni aiguete maruo macio twenamo Jehova tuthikiririe Jehova tuigue rucini ira Jehova akuigue rucini mwere thikiririe rucini Mwathani ni marugamanite nanie nitukiire maruo maingi ni undu wa ciana ici Ngai ni undu wa biacara eno andu magathekerera but ti hindi ngire Ngai ni tondu we ni woroka kuhatona maundu-ini maya mangirehe giconoko thiini wa family itu thiini wa muturire wakwa in the mighty name of Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ana magioka mahana atia Jehova Ngai ni urarugamia ni urarugamia ni urarugamia acio mangendanite na ithue acio mokete Ngai makarehe maruo thiini wa miturire itu ni urarugamia Jehova maruo macio mothe ni uramarugamia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu aria makwihokete Ngai mahana miti mihande mitaro-ini ya mahe iria maciaro maha hindi iria yakinya nitwahoya guciara maciaro mega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwa umuthi Mwathani turugamiria kaburu aya turugamirie Jehova maruo maya Jehova Ngai ni tondu we wi Ngai witu menyamare kwena Ngai menyamare ono Mwathani Jehova rikaya irabazaya Katari bakandaha Epasatara babosiwa Marepasataya Epasada katibaganda Ekatere badabasiwa Ebayando robosatara Aribaresko terebazika Eketeri masanda Marepasatara babosika Arekatari baganda Eketeri masanda Eketeri masiha Bayando robosataya Mayando pose keteri basanda keteri basataya intereba dana basiha yandere koska keteri basaya haride bes keteri basiha yandere bashandari dana basaya intereba dana baseka in the mighty name of Jesus menyamara Jehova tuhereri David batinde erione kere na hinya moike tuhereri tondu wewe hinya wewe Ngai witu watona we Jehova toile watona we Jehova munene Jehova Ngai twihokete ritwa riaku we niwe twihokete Mwathani in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus aria makwihokete Mwathani acio maticonokaga ithuĩ tũtigũconoka ithuĩ tũtikũremwo ithuĩ nĩtũgũtũrania in the mighty name of Jesus ithuĩ twĩmakerie mahotani nĩ tondũ nĩtũnyitĩte guoko inabahandarababa lepasandarababa lepasatarababa lepasatarababa lepasandarababa lekatarababa mayanderebababa lepasataribahanda landepasataria leketeribazika nalepasataya naleposeketia leketeribazia leketerimayanda mesadikotana leketerekotaria leketeribazata orabajandarababesiha otabirikunta lakayandarababa lepasata yalepasika yalepasima yalepasata leketeria naleposeketaya leketeribazanda interibazanda yalepasakaya yakatayanda enamasotoria leketeribazanda masoteketia interebadalaba mayando posakia in the mighty name of Jesus. Ekatarababa etarinarabaha kandarakatayanda leketeribazanda viwochepilha viwoshadabahanda lepaseketaya interebadalabasika etwabodala yakai etwakona yafapa etwabokumya Jehova ezobokaya itaradalabasika yanda
of Jesus. Nitwagutia Jehova, nitwakwambararia tondu wi mwega, nitwagukumia ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. We mũrũi bara wa kũgegania, aya marũgamanĩte na ithuĩ, aya akaburo Jehova na mena hinya gũtũkĩra. Mwathani nĩtwahoya ũtũhotanĩre Jehova, we nĩwe twĩhokete, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, maruo macio ma ngoro citũ tũninĩre Jehova, tũninĩre Jehova, tũninĩre Jehova, tũhatũre kũrĩa tũigĩirwo mĩtego Ngai, kũrĩa tũigĩirwo mĩtego ya family, kũrĩa tũigĩirwo mĩtego ya biacara, tũhatũre Jehova, kũrĩa tũigĩirwo mĩtego nĩgetha tũconoke, tũhatũrĩre mĩtego ĩyo, tũhatũrĩre mĩtego ĩyo, tũhatũrĩre mĩtego ĩyo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, anabakantere bababosia, rekatarabazanda, reketere badabazika, makata yandere baziha, ya repasatari bazaya, tohatorera Jehova, tohatorera metagwa no Jehova. Oh ha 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 ha. Yeah, Jehovah. Yeah, satarina handa ha. Yeah, katema sandera baziha. In the mighty name of Jesus. Muthamaki rucini ruru twina ngatho tondu ni waria kugerera kiugo-ini giaku ati ni uiguite maruo maitu ati ni wonete menyamariko itu tekera kuoya ithenya riaku tekera kwira Ngai ithenya riake muturire-ini waku rucini rwa umuthi ukira ngatho icio ni ciaku tondu ni ugutunyamarura ni ugutuninira ruo muthamaki ngoro ici ni ibataritio niwe rucini ruru Ngai tugathũtirikane twagũthaitha oya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ oya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtũĩ woya ithenya rĩaku Ngai maũndũ mega nĩ megwĩkĩka oya ithenya rĩaku Ngai mĩtũrĩre nĩ ĩgũcenjia na nĩtũkũgĩa na thayũ gũkĩra ngatho ciothe nĩ kũrĩ we. In the mighty name of Jesus, we love you Lord this morning. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega tũmwĩre oya ithenya rĩaku, oya mũtũrĩre-inĩ wakwa.
ndire no ngeta inya kuma kore netoe ni ogotoigwa Ngai netoe twakweoka ni ogotoigeria netoe twagothaitha ni uthaithikaga wene we Ngai uria atoe wene we Ngai uria tuguturira ni tondu we mucenjia wa miturire ni tondu we murathimani uria mwega gwaku Mwathani kuri indo ciothe iria tubataritio nicio nikio turagokaira twina onio Mwathani ati ni uguturirikana. Thank you Jehovah God, thank you Muthamaki mwega. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, God. Thank you, the Tony of Trinity. Thank you, the Tony of Gaito. Yes, Lord. Thank you, the Tony of Gai Hamwena. Amokera kumono amokera ugoshi. Thank you, wale twari ya Jesus. Name of Jesus. Hallelujah. Wikino yathira, our bishop ni anatwetete ithuothe kanitha wa priesthood mahoya kuria kamutei-ini na thiini wa priesthood kwina ihoya turerirwo nibio kehoera tikuhoerwo ni mundu ungi tiga kwenda guikara ukigagirwo moko ni mundu tiga kwenda guikara ukihoyagirwo onawe no wihoere na Ngai akuigwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ona wi gwaku thoma thiini wa 2 Corinthians akorintho wa keri kenda hau inyanya ndenda we ni wakwihoera wikire moko maku mutwe ucokere ciugo ici thutha wakwa na nguthoma na Gikuyu. Ihoya we urehoera ihoya ria priesthood kuma kwi muthikabu muto. Hallelujah. Nake Ngai ahota Nake Ngai ahota gutuhe nyingi kuhe nyingi. Leu akuga kuhe uge haku kuhe ni masi kuhe nyingi. Hallelujah. Leu wekira ritwa ryaku Philomena, we Philomena ni Philomena kuheo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nake Ngai ahota Nake Ngai ahota kuhe nyingi gukira iria bataritio niguo. gukira iria bataritio niguo. Hallelujah. Tucokere ringi, nake Ngai ahota kuhe nyingi gukira iria bataritio nicio. Hamwe na family yakwa, hamwe na biashara yakwa, hamwe na maundu makwa mothe, nake Ngai ahota kuhe nyingi makiria moria bataritio nicio thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen. Na ngoragwo na ingĩ nyingĩ cia kũruta mawĩra-inĩ mothe mega. Okay, ni ndathi nyongereire ciugo kuu thiini we one wathi wahumburia Biblia yaku reke rikorwo ri ihoya riaku ati o muthenya ni urugaga nake Ngai ne ena hinya wa kuhe indo ingĩ nyingĩ gukira iria ngoretwo ngimuhoya. We ena hinya wa kuhe nyingĩ na nituthome hamwe igira moko maku hau handikitwo agatuhe wikire ritwa riaku. Nituthome turi ithuothe 1 2 3. Nake Ngai ahota kuhe muturire-ini. Ndenda tuthome haria screen, ndenda thome screen-ini, turathoma screen-ini turi ithuothe. Nake Ngai ahota gutuma muturire wikihirwo maundu mothe ma utugi wake nigetha nie tondu wa gukorwo hingo ciothe iganitio wega indo ciothe iria imabatarĩtie cia kwĩruta mabata makwa mothe mukoragwo ningi ngoragwo ningi ngĩheirwo cia kũruta wĩra-inĩ wothe mwega. Bwana Yesu asifiwe. Gikuyu ni kiega arimo ni kirituhaga but reke korwo slogan yaku, reke korwo slogan itu as priesthood church kundu guothe turi ati nake Ngai ni kuhota gutwika maundu mega. Bwana Yesu asifiwe. We igagirire moko nikio turathoma kiugo kia Ngai. Wathoma kiugo kia Ngai menya kwigirira moko kauga we murathime, we ndungirumika, we we njamba, we ni ugutorania ukehira ciugo icio
ciugo icio ciugĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro nake Ngai agakũhe nyingĩ cia kũhota kũruta wĩra-inĩ wothe mwega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Tũgĩthiĩ kũingĩra kĩgoco. Ndenda tũinithie rwĩmbo rũngĩ rũmwe so that you can welcome Paul. Nĩgetha tũingĩre kĩgoco. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mo ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩthere, kĩrĩma-inĩ nĩ kwa itũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩthere, kĩrĩma-inĩ
Hallelujah. Praise Jesus. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩngũtĩĩka na ngene mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Mwathani Ngai arogocwo. We Ngai ũrĩa ũtũmenyereire, Ngai nĩ atũmenyereire agatwarana na ithuĩ wiki ng'ima, na ngatĩa mũno Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ikoretwo na ihinda rĩngĩ iritũ mũno. Bwana asifiwe. Andũ aya makoretwo wiki ng'ima makaina. So my DJ Joro tũrore mĩgambo itũ. Andũ aya nĩ gũstrain marastrain tondũ kuma rĩrĩa maumire haha Sunday makĩingĩra Monday nginya ona ina marario kĩgongona-inĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Mũrathimwo nĩ Ngai andũ a Ngai. Mungu ambariki sana na mwendelee kwĩrutĩra kwa Ngai tondũ toro ũguo. Hallelujah. Geithia jirani yaku mwĩre nĩ kĩgoco tũraingĩra. Geithia jirani yaku, geithia andũ erĩ atatũ ana ũguo. Mũtungatĩri mũbĩa. Ndũgeithia andũ atatũ hau ũguo. No mere nemere atũrutĩte kamũtĩ-inĩ. Toro ũguo. Bwana asifiwe. Our bishop ndarĩ na ithako. Hallelujah. Arauma mwaki. Manyitanĩire na aku bishop. Rũgendo rũrũ no nginya tũrĩkie. Hallelujah. Rũgendo rũrũ no nginya tumĩranie twĩ thayũ. Hallelujah. Who you can bear me witness. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Ndĩrenda twambĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rugaga hĩndĩ ĩno riũa na mweri. Hallelujah. Thengio Ngai twathiĩ kũingĩra kũgoca. Nĩ twetia roho waku mũtheru. Roho ũrĩa ũtũmaga ũkĩrĩrie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũkenere kĩgoco kĩa andũ aku. Ũkamwathani ũtũrane hamwe na ithuĩ tũgĩkũgoca. Ihũria andũ aku na roho waku mũtheru tũgĩthiĩ gũkũinĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhe andũ acokia ngatho. Weka makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Ngai ehende na riũa na mweri thire na ũtheri nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wathĩkire wega. Ehende na riũa na mweri arĩa maragia na tũnua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga na nĩ wathĩkire wega. Nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wathĩkire wabica
thank you so much. Ngai tuhurire Ngai witu ruhi rwega. Ngai tuhurire priest team ruhi rwega. Thaburi igana rĩa 22 yugaga nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai ũcio tũmĩte mũthenya ũmũthĩ tũkorwo twĩ muoyo. Ngai ũcio tũmĩte mũthenya ũmũthĩ tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngai ũcio ũtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo. O kwĩna maũndũ maingĩ marahanĩka o mũthenya, ena kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũgoci witũ. Tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai wa kwĩhokwo. Mũndũ ũgwĩtwo Elder Chege kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ atwĩrire Ngai nĩ ndũire. Atĩ Ngai nĩ ndũire ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũguo ena gĩtũmi gĩa kũgocwo, ena gĩtũmi gĩa gũthathaiyo, na nĩkĩo gĩtũmire mũthenya ũmũthĩ tũke, nĩkĩo gĩtũmĩte wiki yothe tũkoretwo na mahoya kũrĩa kwa Bishop Mwangi kamũtĩ-inĩ. Rekei tũhũrĩre Bishop witũ rũhĩ rwega. Ũndũ ũcio ũngĩ, karibisha ũcio mũriganĩtie nake, ũmwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka kwa Ngai. Kwa Ngai no kuo ũngĩona maũndũ marĩa mega, kwa Ngai no kuo ũngĩonera ũhonio, tondũ nĩ Ngai mwega. Na priest team tũmahũrĩre rũhĩ rwega magĩikara thĩ. You are doing wĩra mwega mũno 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 mũno. Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Ndĩramũroraga kamũtĩ-inĩ ngona no arĩa nyonaga ũguo mũhetwo riri na mwoka hamwe na riri ũngĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Atĩ matinakorwo na gĩtũmi gĩa kwaga gũka ũmũthĩ, atĩ mauge wiki ng'ima tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩmamenyire kũna atĩ Ngai ũrĩa ũmatũrĩtie no mũhaka moke ona marĩ anogu. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nawe wĩ hau, tondũ tina kũringĩrĩrio, ti kũrĩhwo ũkire kũrĩhwo nĩgetha ũke kĩgongona gĩkĩ gĩa priesthood, wĩhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ ũtigire kanitha nyingĩ, ta rĩu ndingĩtara kanitha iria ndigire, nĩ nyingĩ. Onawe ũtaguo nĩ kũmenya kũna kĩgongona gĩkĩ kĩna kĩrathimo gĩakwa na gĩaku. Ũguo Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Ndĩmũkaribishe mũthenya ũmũthĩ arĩ Sunday ya mweri 9 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Priesthood Fellowship Church. Na 1 Peter 2:9 yugaga where everybody is a priest. Ĩtiguo. So Ngai wa moyo atuĩke wa kũmũrathima na atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Mũthenya ũmũthĩ nĩngũ appreciate arĩa othe mekinyĩtie kĩgongona gĩkĩ, clergy yothe, kei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Elders othe, kei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Na leaders othe, rekei tũma appreciate. Onawe ndũgetigĩrĩre, wĩhũrĩre rũhĩ rwega. Niĩ ndĩramũtongoria njĩtagwo Elder Ng'ang'a, na igũrũ rĩa mothe ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Gũthiĩ direct kũrĩ announcement cia mũthenya ũmũthĩ. Twĩna Sunday school BBS on 13th and 14th. Ũguo nĩ ũrehoywo mwana waku ũmũrehe, na gũtingĩkorwo gũbangĩtwo gĩthomo ta kĩu kĩnene ũguo. Nĩ our leader mũndũ ũgwĩtwo Jane, kei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũcoke ũkorwo ndũkũrehe mwana waku. I think I'm right, 13th and 14th. Kutoka saa ngapi?
Okay, ndirerwo kuma thaa 3 kinya thaa 10 nĩ makarĩa atĩ makarĩa mũno. Wow, kei tũhũrĩre Jane rũhĩ rwega na maũndũ mega. Atĩ arauga nginya pizza nĩ makarĩa, kei tũhũre rũhĩ rwega. Ũguo rĩ, atirĩ bata ũtuĩke atĩ ciana thaa ici ndũngĩgwatia atĩ me thukuru thaa ici ndũkambe kũmatwara gĩcagi gwa cũcũ wao, marehe kĩgongona-inĩ, magĩthiĩ gĩcagi rĩ makorwo magĩticana kũu ũguo na mavasi ciana cia gĩcagi. Ũguo nĩ ngũmũhoya kana nĩ tũrehoywo kei tũrehe ciana citũ na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima makĩria. Kwĩna ũhiki wa our Asha, mũndũ gwĩtwo Mbũrũ, ndiĩ harĩa athiĩ. Mbũrũ nĩ ũcio, oya guoko igũrũ tondũ kĩrĩ o mũraihu. Ũcio nĩwe wĩna ũhiki na mĩcemanio yake nĩ ĩrathiĩ na mbere o mũthenya gũkũ kanitha. Ũguo nĩ ũkwĩhoywo kana nĩ ngũkũhoya rekei tu support one of our own, tondũ nĩ atuĩte matua macio, reke tũtuĩke a kũmũ-support. Na kwĩna pre-wedding on 30th this month of November. Na ũhiki nĩ wa mweri 14. Yes. Ũguo nĩ mũrehoywo 14th December. Tomahota ũkĩrigwo pre-wedding nĩ ya mweri 30 na ũhiki nĩ wa mweri 14. Nĩ wega clarify hau. Pre-wedding nĩ mweri ũyũ November 30th, gwakorwo gwĩ Sunday o gũkũ kanitha. Ũguo nĩ ngũkũhoya tu na gĩtĩo on his behalf na committee, reke ũtuĩke wa gũ-support nake Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Angĩkũ approach ũtuĩke mũgeni wake kana ũteithio wothe, tuĩka tu wa gũkorwo ũgĩtĩkĩra, tondũ indo ici tũheagwo nĩ Ngai nĩgetha tũkorwo twĩ kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Twĩna kesha hau mwe mũngĩahũra rũhĩ. Ai Sheman kesha kei tũhũre rũhĩ tondũ ndarigwo ũhiki nĩ mwahũra rũhĩ mũno, no ha kesha hakinya ndona mwainama, no ngwĩciria nĩ kũigua hi mũtakũiguĩte. Mweri 21st ĩgakorwo ĩ Friday, rekei ithuothe tũke o toguo tũkoretwo na wiki njega, tũgathiĩ kĩgongona-inĩ tũkarathimwo. Reke ona mũthenya ũcio wa 21st ĩtongoretio nĩ our able evangelist Sophie, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. O hau twĩna ũndũ ũngĩ wa kĩgongona, twĩna crusade. Ndekini mũno ũrĩa mũrahũrĩra maũndũ macio rũhĩ. Twĩna crusade. Thank you. Crusade ĩyo ĩrabangwo nĩ our Pastor Wachira. Pugia watu mkono kei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra witũ ũcio. Na crusade ĩyo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ after twauma kanitha aha kĩanda ĩtiguo. Ũguo rĩ nĩ wega nĩgetha tũgoce Ngai hamwe, nĩgetha tũmũ-support. Ũkorwo njĩre matarĩria nĩ ngwĩrwo marũrĩmĩ. Mwathani agocwo. Kesha tũkũmĩkĩra ho woya barabara ĩno ĩthiĩte ũguo ũhĩtũke Kamae Road. Sorry, crusade. Ndĩ mwena wa evangelist Sophie. No rĩu crusade open air twahĩtũka na bara ĩno twakĩra Kamae Road. Hau ũguo supermarket ĩyo hau ĩtagwo Hill Stores. Hau ũguo no ngĩũka ona wĩ hau bara no wĩinĩre hau na tũgũkorwo twĩ hamwe. God bless you. Thank you so much. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Wĩra ũcio ndũkoragwo ro ũguo. Pastor Mũbĩa no amwĩre wĩra wa kĩgongona wendaga ũkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai
tondu ngiita thabarĩ ĩyo nĩ kũraiha mũno. So Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkũrathima mũno. Twĩna academy, Priesthood Academy. Kai tũhũre rũhĩ wega nĩ ũndũ wayo. Ngai ũrĩa ũtũmĩte rũgame tondu so far so good. Nĩ tũthiĩte wega na rekei tũthiĩ na mbere kũhoyagĩra kĩoneki gĩkĩ tondu nĩ gĩkoretwo gĩgĩa kĩrathimo harĩ ciana iria ciũkaga gũkũ. Atĩ ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ, ciana icio rĩrĩa cigatherema cituĩke cia gũkorwo ciĩna maũndũ manene nĩ ikaugaga ndathomeire kanitha wa Archbishop. Ũguo nĩ ngũmũhoya ndĩta board chair wa thukuru ĩyo, nĩ kũrathiĩ na mbere na woyani. Angĩkorwo wĩ gũkũ no ndigwo kĩrĩa gĩtũmi ũngĩthiĩ gũtwara kana gaku na hau tondu ũkĩo tũ support. Tondũ ciringi ĩyo yaingĩra gũkũ no ĩgũkorwo ya kĩrathimo. Ũguo nĩ ngũmũhoya na harĩ ũndũ ngũmũtũmwo ũmwe. Be a good ambassador of Priesthood Academy. Nĩguo ũngĩigua mũndũ wĩna hau no ũkorwo rĩu ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Erodabarire rĩu no arehire tũcũcũ na tũguka na angĩkorwo nĩ akuona mũndũ ũngĩ na hau ũguo. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Dan no hoya ũthamĩre mwena ũyũ nĩgetha twana tũu tũtatũ tũna wĩna tuo na mũndũ ũrĩa ũngĩ. So thank you so much. It's time to give. Nĩ ihinda rĩa kũheana. Nĩ ngwenda ũingĩre mũhuko waku ũthagathage kũringana na ũrĩa Ngai akũhete, kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima makĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Psalms 20 verse 3 atĩ Ngai aroririkana maruta maku mothe. Maruta marĩa ũkũruta mũthenya ũmũthĩ, Ngai arotuĩka wa gũkũririkana, Ngai arotuĩka wa gũkũhingũrĩra njĩra kũrĩa kũngĩkorwo kũhingĩkĩte, ĩrokorwo nĩyo cabi ya maũndũ marĩa mahingĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa bengi ũthiaga kũwithindĩrwo kĩrĩa ũigĩte. Ũguo nawe rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũwithindĩrwo kĩndũ kĩnene, no mũhaka ũkorwo deposit kĩndũ kĩnene na wĩtĩkio. So nĩ ngũhoya waruta mũhothi waku ũrũgame na igũrũ, na harĩ ũndũ ngũmwĩra mũthenya ũmũthĩ, tigaga kũruta bata ũrute. Waruta arageria kĩu waruta ũkeraga Ngai, Mwathani tondũ nĩ ndehokeka, ĩtĩkĩra Ngai kũndeithia no tike wa kũndathimĩra maũndũ makwa mothe, nake Ngai nĩ aiguaga. So tuamke na angĩkorwo ũcio ũngĩ ndarĩ na wewe mũrathime, be a blessing to him or her. Kanitha ĩno tũrĩ family ĩmwe. Ta rĩu Pastor Mũbĩa mũirĩtu ũrũgamĩte hau, nĩ ũcio ndingĩamwĩra ũgũthĩ ũgĩkiri. Niĩ ndĩra expect mũndũ wothe arũgame. Rũgama tu na wĩtĩkio kĩrĩa wĩna kĩo, Ngai ũcio tũmĩte ũkorwo wĩkuo. Na angĩkorwo ndũrĩ, ũkorwo hutie tu kĩgongona na Ngai nĩ akuona tu wĩhokeku waku. Na angĩkorwo wĩ mũrathime wa kũruta 1,000 tiga kũruta 200. Angĩkorwo wĩ mũrathime wa kũruta 10,000 tiga kũruta 1,000. Angĩkorwo wĩ mũrathime wa kũruta 100, 200 tiga kwaga kũruta. Nake Ngai wa muoyo atuĩke ũtũrathima. Kei tuoe mũheithi witũ na igũrũ. Mwathani o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Mwathani twĩna maruta marĩa Ngai ũtũhete ũtũrathimĩire thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ. Ndahoya Ngai o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ĩno ĩrokorwo ĩ cabi ya maũndũ marĩa maitũ mahingĩkĩte Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Gĩtũtheremie, gĩtwĩkĩre maũndũ mega na manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Ngũhoya tũikare thĩ.
nigetha twike uria twikaga uke tu o kahoro na giko waruta na thimu twina pay bill haha ruta uke hutie kigongona. There is power in the altar. Twambire muthenyo mwena uyu wa leaders tuke uguo mwena uyu ungi na mwena uria wa mwisho. So Ngai wa moyo atike wa kumurathima. Thank you. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na Mungu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. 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 Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Wow, thank you so much please team. Ngai wa moyo atike wa kumurathima. Thank you nĩ ũndũ wa kwĩhokeka thĩinĩ wa mĩhothi yaku. We mwenyewe wĩũragie kweli kũringana na ũrĩa Ngai andathimĩte nĩ ndehokeka. Ũkeyũria na ũgecokeria. Wona haja ũgeka gĩko. Ngai wa moyo atike wa kumurathima. Bahasha ĩno ya blue ĩna asha ĩno nĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩngũhoya mũndũ wothe ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũndũ ũrarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũringana na ũrĩa ũrutaga wĩra, kũrĩ marĩhagwo mũico wa mweri, kũrĩ marĩhagwo wiki kana wa biashara na kũrĩ ao mũthenya o mũthenya. Make sure hingo ciothe ciringi ĩrĩa wona tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku agakũhe kĩndũ kĩu endaga tu only 10%. Korwo wĩ mwĩhokeku nake Ngai wa muoyo atike wa kumurathima. Na hena bahasha ĩno ya gaki ndĩraria ũguo acio ataithi makĩharagiria na waruta ũgoka haha kĩgongona-inĩ. Hena bahasha ĩno ya kara ĩno ya brown ĩno nĩ ya Thanksgiving. Gwĩciria Pastor Mufia
Twagereire o mundu agokaga gucokia ngatho. Ungirora maundu maria Ngai agwikagira kuma Monday to Sunday, we have all reason to thank God. Uguo ni nguhoya wekirwo kaundu wona wi muoyo, wona ciana ciaku cie sawa, ni irahingire mwaka mugima ikoretwo cie thukuru, no Ngai agakorwo ari mwihokeku agacigitira. Uguo ri ni ngukuhoya ukiocokie ngatho nake Ngai wa muoyo atuike wa ukurathima. Ni nguhoya all the tithers na aya agucokia ngatho muke aha mbere nake Ngai wa muoyo atuike wa kumurathima. O mugiukaga, today is Partners Day, though my vice chair ni agukaria uhoro ucio. Ni nguhoya wewe hau partner oya bahasha eno we oroda gukorwo ukijiunga na partner oya bado bahasha no uhoro ucio ni tuguka kwirwo makiria ni my chair, my vice chair Elder Aizo. Aya gutire ndo ataithe tafadhali. Thank you. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante. Nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante, asante. Nasema asante. Nasema asante. Asante, asante. Wewe ni mwema. Asante, asante. Nasema asante. Nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante. Niguhoya Pastor Washira uke na nigetha utweke rathimo. Thank you. Mwathani nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ rũrũ tũkinyanĩirie Jehova. Rĩu haha hena ndungata ciaku Ngai wa matu-inĩ arĩa ũmarathimĩte Jehova, no kamongerera Ngai wa matu-inĩ. Nĩ moka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha marute gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Jehova, angĩ ona ngatho Ngai wa matu-inĩ. Rĩu twametĩria mĩaramano ĩrĩa we ũrathimanaga nayo Ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini makwĩhokera na mehokera nyũmba yaku Jehova. Ndagũthaitha wĩgĩte-inĩ gĩa gũgĩatha Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre na gũthiĩ na mbere kũmarathima ona kũmeka wega maũndũ-inĩ mao Jehova. Ũreke mone wega waku na ũhoti waku na ũtugi waku wa magegania nĩgetha marahage hinya waku Jehova, atĩ ona nĩ ũmekeire maũndũ mega Jehova, nĩgetha makenagĩrĩre kĩrathimo gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai wa moyo atuike wa kumurathima. Na gĩtĩo kĩu nĩ ngũkaribisha Elder Aizo, my vice, na nigetha tutware hau hangi. Thank you. Asante sana. Hurira chairman Rohero wega, chairman witu wa partner. Thengi muno chair nĩ gũtũtwara wega. Nĩ ngũ request priest mtu mũikare thĩ nigetha na inyuĩ mwĩharĩrie gũkĩrehe bahasha cianyu cia partner. Githĩ tiguo? Ndikũrĩa mahinda maingĩ nigetha tũkorwo na ndagĩka cia kũigua kiugo, no nĩ ngwamba ndĩmũgeithie. Mwathani arogocwo. Mũrĩega? Ngai no amũmenyereire, githĩ tiguo? Na niĩ ndĩ mwega na Ngai no amenyereire, no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũraha wega wake. Ndetwo haha njarie ũhoro wĩgiĩ partners, nyambe njokerie ngatho arĩa makoretwo marĩ partners a kanitha ũyũ. Partner nĩ department ĩno, nĩ department ĩmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ ikoragwo ĩrĩ ya bata mũno
tondu niyo itumaga kana niwe make sure maundu mothe ni maraflow gwakinya na maundu megie finances ka make sure kwina thitima ka make sure speakers ciothe ni njega ka make sure ite ciothe ni njega koguo partner ni department njega na ni twagirwo kume support ithuĩ tũrĩ othe apart from gukorwo uri wa Dibora kana uri wa Gideon kana uri wa department ya youth kana wa praise team ithuothe kungihoteka ni wega tukorwo turi a partners na nigetha murigo wothe ugatuika wa kuhutha ni kwenda umuthenya umuthe twina recruitment ya partner kuri mundu koretwo kanitha uyu no ni akoretwo ari murumiriri mwega ni ukago Sunday department ya Gideon ringi wi wayo kana Dibora no ndu wetikira ukorwo ri gikundi gia partner ni turakuria tu na gitio witikire tu ku join partner na nigetha uhoro wigie mbeca kana mathabu ma kanitha witikire kuhutha tondu partner ra twina yo tha ici tukoragwo ina andu magana ta meri no andu aria active kana andu aria marehage mamika gicua ni mararehe indo ciao o mweri itikira itukurugama tukaribisha our archbishop tumuhure ruhiru wega na tumukaribishe wega na nigetha Ngai agituika wa guturathima karibu sana our archbishop haya itikira ituguikara thi ndiramwira uhoro wa partner ukoro kihariria ni ngwenda akorwo ni ukwenda ku join party na muthenya wa umuthi muturi eroda muturi ena form cieho tukuihuria na ihenya nawe ukorwo kioyaga bahasha yaku akorwo ni uhari gucokia bahasha ya partner ngaria maundu maya ukorwo akorwo ni ukujoin woe form akorwo ni we wa partner woe bahasha form ukwandika turitwa riaku department iri ukoragwo amount iri rituheaga na namba yaku ya thimu ni sawa sawa wandike ritwa riaku department iri ukoragwo akorwo ni Gideon kana Dibora kana youth ucoke twandikire namba yaku ya thimu ndani taithaniriria hau no ndagika nini tuthikaniririe ngumwiraga partner iria twina yo tha ici andu aria makoretwo mari active ni andu matakinyite igana rimwe no gakora bill iria twina cio ciguru muno na ni kwenda tuthikaniririo mukioyaga form icio taru partner ungerora mweri ucio muthiru kana mweri wa September mbeca iria twarutire ciari 58,600 nturanyitana October ciari 58,600 October niguo turageririe turaruta 90,800 no kuma September gucoka na thutha tukoretwo tukiruta 50 60 55 58 naturaiguithania no ungicoka mwena wa expenses cia kanitha no igua manthiri turutaga 60 ungicoka mwena wa expenses cia kanitha ku make sure kanitha uyu tari thitima ringi tuhuthagira 20 manthiri ni tuguraga mai tuhuthagira 20,000 manthiri kuri aruti a wira makoragwo guku ni ma pressure muico wa mweri expenses citu manthiri ikoragwo cie 150 nituraiguana expenses ikoragwo cie ki si 150,000 no mbeca iria turutaga ta partner turutaga ciringi 50,000 kana 60,000 indo na kanitha ucio koretwo into crisis naguo utungata ringi ukarituha no ugakorwo wi murito no turona ari wega kanitha uyu no wanyu inyu ni inyu members ya kanitha uyu mumenye uhoro wagu na mumenye uria ukoragwo hana wa mbere twambe tuiguanire ati uyu niguo kanitha witu na ni tuku support wa keri tuiguane ni tuguthondeka kanitha ari ithu enyewe kana ni ate chairman tuthondeke kanitha tutigane na kuu guthondeke ithu twike atia tuthondeke nigetha mundu wina hau eriririe guka ni sawa sawa koguo ni ngumuria na gitio agikorwo wi wa partner hari mbeca iria urutaga agikorwo natuheaga ciringi 1,000 mweri itikira tukuongerera akorwo no uhote kuruta 2,000 kana 3 kana 4 itikira tukuongerera na nigetha maundu maothe makorwo mari mega kaundu kau kangi he kaundu twa promise our archbishop tukimwira ndagathie githe tiguo twamwirire tukimwira ke atia acoke kana tiguo twaugira pastor Wachira no nyenda kumwira expenses ici ni cia kanitha office ya archbishop ni expenses ciayo kana tiguo charity turuga tusturanire ciothe hamwe koguo office ya archbishop ringi ni ukora kuri internet iri hago
kuri maundu makoragwo kuma secretary ekaga ina expenses ciao kuri maundu marabatara gwiko gwi pastor abatara gutumwo handu kwi magongona mekuna ugakoraga ginya office iyo ndikihota gwikirira ginya mutungatiri maguta nigetha hota gwika atia tari pastor mufi agituikania gutumwo handu ugakoraga gutire mbeca cieke si office no ya our bishop nigetha na tumuthondekere environment yakorwa akihota kuhunjia nitukume ciringi 150 nituregwithania koguo manthire muthenya wa partner nitulifataga kuraise 200 ma 20 anike foro tunaelewana o mweri Sunday ya partner twihariririe expenses icio tukuicokaniriria Sunday ya partner nitulihotaga kuraise 200 ma 20 na twina uhoti tondu ngirwa kanitha guo hana twina uhoti tunero makiria ma 500 koguo tungirutira wega maundu mothe ni magukorwo mari mega imagine hari expenses icio cia 200 ma 20 mbeca iria tuonaga o mweri ni 50 kana 60 koguo kanitha ucio ukoretwo into crisis nikiona aringi maundu matirafuru uria kwagiriire no ni njito ni mwamenya guo mutiroi no munyitana we uga ni uri rugamagira kindu fulani kia 20 kia 5 kia 10 o mweri nigetha kanitha uhote kufuru wega na maundu mothe makorwo mari mega tuthondeke environment ya our bishop uhote gutuhunjiria wega na nigetha maundu mothe makorwo mari mega nituguthi na mbere tukimumenyithagia maundu macio na nigetha mugithi mugikimenyaga mutigakiugaga ni ithu tomwikaga atia tutakimwiraga riu gwenda mundu wothe wina bahasha ya partner na twarikanira umuthi itikira tukuongerera aria marenda ku join uke na form iyo na bahasha na kiria wina kio last month ni mwekire wega muno ndamwira ni tuhotire kuona 90 koguo tungihota guthi tuongereire tukinyie 220 kanitha ni ugukorwo wi sawa na maundu mothe makorwo mari mega gwenda tuke na bahasha cito cia partner nigetha twike ati koguo tuke turehe indo cito cia partner tuhuthagira account iyo hau account pay bill akorwo ari na pay bill ukwandika wekira pay bill ukwandika partner na nigetha maundu mothe makorwo mari mega ukana form iyo form ukai nacio twarikana ithuothe either wa praise team either we wa asha either we wa security ithuothe turugucoka mathabu mothe ma kanitha kana expenses ciothe cia kanitha turiciikaga Sunday ya keri ya mweri maundu mothe ni muturirogotaga uhoro wa mbeca Sunday ya keri ya mweri mundu ukaharagiria ukibanga mathabu maku ma mweri umenya second Sunday niguo turirihaga biru ciothe cia kanitha na nigetha maundu mothe makorwo mari mega aya angi matinaingira partners ukana form iyo tafadhali ukai etikira tu dani mahe form moke nayo na bahasha ithuothe turatuika tuingire partner andu ni moke na oya bahasha oya form iyo ya partner uke nayo kana korwo ni ukwenda ku join partner etikira tuguka nigetha turikie nigetha maundu mothe makorwo mari mega aria kiugo etikira tu akorwo ni ukwenda ku join partner oka nigetha tuhuthie murigo uyu wa kanitha ukanayo Paulo ndero ne kuihuria raihuria rikia ukai reka inde mweterere ino niyo department ira ina bata muno nigetha kanitha ukorwo ugithie wega saa eriod ndagika 2 ndikie ukai na ihenya partner si ukai mundu kwenda kuingira partner uka tafadhali na nigetha maundu mothe makorwo mari mega ninyetereire ndikie pastor Charles aya pastor Washira nawe guko tuhoere uka pastor Washira aciange moke uka na form arikie nayo haya pastor Washira gituhoere Ngai wa matu-ini na otoria uturaga muoyo rucini rwa umuthi twanyihana kuri we Jehova nigetha wega waku uthi na mbere kwagirira iguru ritu riu andu aya Jehova na ndungata ici ciaku ndamarehe moko-ini maku ni tondu we wina hinya na uhoti wa gwika maundu manene umarathimire maundu mao Ngai wa matu-ini nigetha mahote kurugama na wira waku muthamaki wa thayo tamburukia guoko gwaku Ngai wa kigongona nigetha maprovidagire muthamaki wa thayo
nigetha wira waku uthi na mbere kuruteka muthamaki wa kirikaniro ngoro ciao ni ciirireirie muno Ngai wa matu-ini na ndukareke mihuko yawe nyihanyihirwo muthamaki wa matu-ini na tondu ni kirikaniro maria na nyumba yaku Jehova ndukana maume muthenya ona umwe Ngai wa matu-ini maundu-ini mothe Ngai wa kigongona matheremagie Jehova mahiage nyingi makiria Jehova ona aria ma join muthenya wa umuthi Ngai wa matu-ini urothi na mbere kumarathima urothi na mbere kumekira murigo no tuhe wendo turi ithuothe hamwe Jehova nigetha tuhote kurugamia wira waku tweneana moko-ini maku Ngai wa matu-ini nigetha witikire Jehova guturathima ona gutuika wega nigetha wega waku na utugi waku Jehova ucerere ngoro ya o mundu o wothe akubatarite nigetha uthi na mbere kumwika wega tondu ni mwihitwa Ngai wa matu-ini twaguthaitha ndukae kuhingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twahoya ona twacokia ngatho amen. Thank you Pastor Wachira. Itikira kwikira bahasha yaku hau na twarekanire na wari hana okay iki hau nitukuria ofisi ya admin ya Archbishop matwitikirie Sunday igire ciukite kana ithatu tuthio na mbere na recruitment admin ama maigua mothe na nika undu mundu arabatara guthie ecirie eke mathafu wega mathafu make wega koguo Sunday bado no tugeka recruitment wiki no thiwecirie utwirire kiria uri tuonagira kana uri onagira kanitha wa Ngai na nigetha maundu mothe makorwo mari mega na nigetha maundu mothe makihuthe Sunday twari na besha twetagie cia conference ya ciana na nituhotire kuona ngiri 152,000 mwihore ruhina mwarutire wira mwega muno Sunday ngiri 152 nicio tuhotire kuona no bado tuli ona deficit ya 10,000 tondu conference yo irari ithie Sunday thiko ithatu no iguthi Sunday cigana irari ithie thiko ithatu no iguthie thiko igiri tondu tutihotire kumiti budget yao tondu mendaga ngiri 300 naguo na tuhotire kuona 152,000 angikorwo wari kuo Sunday kana ndwari kuo Sunday ngiriki na nikwenda hi gucokia kana go support ministry ya ciana no urehe gikabu kiu ndikie nigetha Pastor Mufia akorwo akihaririria atuharire nigetha tuigue kiugo kia Ngai angikorwo ndwari kuo Sunday kana ni ukwenda go support ministry ya ciana nigetha mahote gukirikiriria no urehe kindu giaku kana kiria wina kio akorwo gwikira account ine ya kanitha ugwikira account na wandike account yo kwandika conference no pebiru kuhuthira yo ya kanitha he mundu utahotire ku support ciana Sunday na kwenda kuma support muthenya wa umuthi atangigikorwo hatikire gwita Pastor Mufia na nigetha aya okay ukawa boy thengio wa boy ni ekurehaga ciake he mundu ungi ataikorwo hatikire no kurugama tukurugama turugame na maguru maitu niwere kwa Pastor Mufia nigetha atutware hau hangi karibu sana Pastor Mufia praise team ukai haya no mekurehage Dani nake ndari kuo by the way twatigia ngiri 8 ni mekurehe anga Pastor Mufia we tutigitie 8,000 ni makurehe tutigitie 8,000 no ukirehere Pastor Mufia tondu akirio haha na nigetha maundu mothe makorwo mari mega karibu sana. Asante sana tuhurirei chairman witu Rohero wega thengio muno guthia kuga ati karibu sana Archbishop tuhurirei Archbishop Rohero wega ni undu wa guka na ndiramenya kwina heho no wirute heho githe tiguo wiribaribe kaundu wirute heho wiribaribe tu kaundu wirute heho. Bwana asifiwe. Maundu macio marario haha ni maundu ma bata muno na Isaac Ngai ni aguteithetie muno na ni akurathimite na ugi tondu ni uraria maundu mega na maundu ma bata ne matotiroi amwe itu ringi matiroi kana tutiroi ati ringi mbeca ihuthikaga tutirihotaga guciruta riu nginya ndambia gwiciririria kanitha no nginya ukorwo wina thire handu
na nĩ ũgwati mũnene mũno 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 wĩ gũkũ na niĩ ndĩ gũkũ atĩ ũtuĩke kanitha ta ũyũ no ũhingwo na twĩkuo kaba tũkorwo tũtarĩ kuo ũhingwo githĩ tiguo gũkĩra atĩ wahingwo nĩ tondũ wa kũremwo nĩ maũndũ weremwo no andũ marekuo hutia mũndũ mwĩre Ngai arogũteithia na ndeithie. Bwana asifiwe. Shilingi 200 nĩ mbeca nyingĩ cikĩgwetwo no kũringana na ũrĩa tũigana gũkũ tũrĩ aingĩ na ndĩna ma onokorwo tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte atĩ thĩinĩ wa mũhuko waku nĩ hinya mũno no wage no nĩ hinya mũno kaga ciringi 100 nĩ tũranyitana no wage yes onokorwo tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe rĩ nĩ hinya mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ hinya mũno mũhuko wake ũgakorwo wagĩte ciringi 200 na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũngĩaga tũtikinyĩte 20 Ngai witũ ndetĩkĩrĩte tondũ Ngai wa priesthood onake ti mũhũthũ ũguo nĩ Ngai wĩ ũritũ wake hũrĩrai Ngai wa priesthood rũhĩ rwega angĩkorwo nĩ agĩtũrathimĩte rĩ angĩkorwo nĩ agĩtwĩkĩte wega rĩ nĩkĩ kĩratũma na ithuĩ twage gwĩka gwake wega kuona hena gathĩna nyendaga tũkaranĩria o rĩngĩ rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre haha he handũ hena gathĩna mwĩre wega na ndũkarege kũmwĩra mwĩre haha he handũ hena gathĩna. Haya Bwana asifiwe. Gathĩna gaka rĩ karehetwo nũ no wega tũkorania gathĩna gaka karehetwo nũ wĩhutie haha wĩhutie haha uga Mwathani ndeithia ndikarehe gathĩna kau rĩngĩ tondũ thĩna ũrehagwo nĩ andũ githĩ tiguo itwarie ma na ti wega kuga nĩ ng'ani ũtũmĩte thĩna ũcio woneke ti wega worote mũndũ ũcio mũriganĩtie wĩorote nĩ tũranyitana wĩorote ũkaiga nĩ niĩ ndũmĩte thĩna ũcio wĩke atĩa tondũ no ũhote gũcenjia kaũndũ kau ũngĩenda ndĩraiga atĩrĩrĩ no ũhote gũcenjia kaũndũ kau ũngĩenda. Bwana asifiwe. Thĩna witũ ũkaga kuorotana nĩ ng'ani ũcio nĩ ng'ani ũratũma nĩ ng'ani ũrehete thĩna ũcio no ũngĩtĩkĩra atĩ nĩ niĩ ndehete rũciũ nĩ ũkageria gũthondeka o we mwene. Arutwo merirwo nĩ Jesũ atĩrĩrĩ me handũ hamwe merirwo atĩrĩrĩ ũmwe wanyu no arĩ ngunyanĩra ũmwe njokeria ũmwe wanyu no arĩ ngunyanĩra othe nĩ tondũ ũrĩa mendanĩte na makaiyũkania gũtirĩ wetĩkĩrire gwĩciria ũngĩigua kwerwo ũguo nĩ ng'ania ũngĩigua Jesũ ekwambia kwaria ndeto icio nĩ ng'ania ũrerwo handĩkĩtwo atĩ othe makorire Mwathani o mũndũ rita rĩake makĩũria Mwathani nĩ niĩ mũndũ ũcio wĩhutie haha uge okorwo nĩ niĩ mũndũ ũcio rĩ nduge ũguo okorwo nĩ niĩ mũndũ ũcio Mwathani arondeithia rĩu na nĩ ngũcenjia. Bwana asifiwe. Amen. Tarĩu haha nĩ tũkwendaga ciringi 10,000 icio nĩ ũndũ wa ciana citũ no tondũ to mũhaka ũkorwo na ngiri rĩ tondũ tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe rĩ no ngorwo ndiagĩte ciringi 100 rĩrĩ tiga gweterera atĩ andũ 10 moke arĩa mena ngiri we ruta 50 ĩyo wĩnayo ũkarehe ũcio ũngĩ akaruta yake 50 akarehe twacemania haha tũrĩ andũ 200 rĩ ciringi 10,000 rĩ ona cigũkorwo ihetũkĩte githĩ tiguo tũtanagoca rĩ ka tũtaneka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ka tũtangĩkinya ngiri icio 10,000 tondũ ici nĩ 3,000 ũngĩgĩcenjia na niĩ no njenjie githĩ tiguo ĩto ũcenjie na niĩ no njenjie ũkai mũikie wĩna ngoro ya wendo na wĩ mũkenu ũgũikia kĩrĩa wĩna kĩo tũbatiĩ twaigua kaũndũ ta kau tondũ ũcio nĩ ũndũ wa ciana citũ. Nĩ ndĩrerwo atĩ DJ hau no ũtwĩkĩrĩre namba screen-inĩ citũ nĩgetha na wandĩke conference
kaundu kahuthu tu tukahuthia wira uyu wa Ngai. Wira wa Ngai nduko wi muritu, wira wa Ngai ukoragwo wi muhuthu, ni ithu turituhagia. To tubatie kuhuthira hinya, kahinya kau twi nako niko tubatie kuhuthira kuruta wira wa Ngai. Wira wa Ngai nduko worotereirwo ati ni wa ng'ania, ati ni woyu, ati ni woyu. Wira wa Ngai ukoragwo wi wa andu othe. Kahuthia maundu ta macio guo. Ona icio 300 tungirendire na ndiraiga na uru, tungirendire no tungirarutire. Ma ni kwenda tutarendete, ni kwenda tutarendaga. Ona kwi mundu raiga igua araiga tutirendaga na nie ndarutire. Ndaiga ni kwenda tutarendaga tondu nginya no hote gutuhe 300 wika. Ni kwenda tutarendaga. Mwathani arotuteithia tweherie gathina kau. Githe tiguo yu. Pay bill aria makuruta na thimu. Pay bill hau 412-0083 account wandike conference. Ni ugukorwo tuteithĩtie na ciana citu ni igukenerera. Na ciana citu ni ikumenya aciari ao ni mameciragia, aciari aitu ni matwiciragia. Aciari aitu mangenda tuture kwa Ngai. Aciari aitu mangenda tuture kigongona-ini. No horo cio no ukorwo wi mwega muno. Thank you ni tondu acio merutira. Ngai wa moya munathime na mwike maundu mega. Mwihurire iruhiro wega tondu muri abata. Gwiciria he handu hataiguikaga haria either ha gatagati kana haria thutha. Gwiciria thauti ndikinyaga wega. Ndiraiga atiriri twihurire iruhiro wega ni twiro mwega twaruta. Gwenda gwita Eko. Gwenda gwita Paul. Utuhe nyimbo igiri tona ino urona uria kuhana. Utuhe nyimbo igiri tuhehuke hanini nigetha nake Archbishop ni egukorwo akiingira kigongona-ini atungate maroho maitu na Ngai witu ni egutwika maundu mega. Hurirai Paul hiru wega. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Njoera guoko gwaku uguo. Oya guoko gwaku uguo, oya guoko gwaku uguo. Oya kuu kungi riu. Aya no oya kuu kungi. Reke tuhurire Jesu ruhiru wega tugithie kuingira kugoca. Twambiriria na rwimbo ruria rugaga ndina murata. Ndina murata, ndina murata. Hallelujah. Hallelujah.
nikuhe muthenya uyu ngaturanirwo na aria mari muoyo ni undu wa ugoci wa ritwa riaku uga amen niko Bible ikare how do when I was preparing to be with you now in continuation with the message you heard on Sunday tulisema ilikuwa human error na gigaria guchiu na ku break into pieces the whole message I became to be convinced my thina maige maria makoragwo na ithuĩ tuturaga muoyo
ni era ithuĩ enyewe twĩkĩte na moko maitũ kana magekwo nĩ angĩ arĩa tũrũmagĩrĩra kana tũkoraga either nĩ mandagĩtarĩ no mekio ũndũ era ũgũtigwo na kĩrema kana ona angĩ makuĩte nĩ ũndũ wa misdiagnosis cia mĩĩrĩ yao kana cia mĩrimũ yao. Maybe andũ angĩ tũkoya message itauma itũ tũkamĩtua itũ, because I would love to teach you even today. Mathĩna o marĩa mũndũ akoragwo namo make ti maitũ ithuothe, nĩ kũrĩ thĩna wa mũndũ na nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ. Na nĩ wega nĩ ũthikĩrĩrie kĩhunjio wherever you go to hear, listen to everything. No ũkamenyaga kima gĩaku kana nĩ kĩo ũngĩ. Do you hear me? You have to identify the message. Message yuma yakwa kana ya mũndũ ũngĩ. Nĩgetha ndũkanoe prophecy itauma yaku omeo niwe yũrage. You may take a command itari yaku wethie wĩra-inĩ ũtetĩtwo. And the reason why most of us have failed ni tondũ we have taken messages that didn't belong to us. Are you getting me? Dawa iria ciothe she chemist ti ciaku. Wena ũkorwo wĩra waku nĩ wa mara moja kono ngĩra batara ya gũthambia ironda we nĩ ũrakĩbatara yo no kamena kĩronda kũmũndũ ũrabatara kũhihinywo nĩ ndagĩtarĩ ũguo ũmenye cio nĩ atumia mekagwo ũguo ndagĩtarĩ gĩthikĩrĩria mwana. Are you pregnant? So you have to tell your stomach it should not trouble you. Did you hear me? Kwĩna ndawa kũu kwĩna mĩtĩ ĩkuo ya kũrũga nayo no ngona ni ndiwe no ndũkamenyerere tondũ kũmũndũ batie yo by that time. O ndawa ĩrĩ ũrĩa ĩthondekaga. He ndawa imwe ũtarabatara we. Kwĩ ndawa ciho thomithagĩra mũthuri ũngĩ mũjeshi o mũcirika witũ haha na akĩrutaga wĩra jeshi wa prepare mĩĩrĩ kũ preserve mĩĩrĩ ya thigari iria ciakua. And then nebundithagio ũhoro wa mocarĩ. And I came to learn ona Nyambura nĩ anjĩrĩte nĩ kũrĩ ndawa ĩrĩa makoragwo nayo hau ĩkĩragwo mũndũ nĩgetha ndakanbuthe na ndakanunge arĩkia gũkua. We nĩ ũrabatara ndawa ĩyo? Do you need it? You must be understanding every morning, what do I need today? Ũrabatara gũkorwo kũ na nĩgetha ndũgeteithie mbaũ wĩte mbaũ thaa iria wagĩrĩirwo gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Maybe we kwa mware guo ũkĩinainia kana araciarire ti tondũ nĩwe ũtuĩtwo nĩwe ũtuĩtwo ũthire kuona kũrĩa ũtuĩtwo thaa iria wagĩrĩirwo gũkorwo in the house of the Lord. Nĩ wagĩrĩirwo, you know, people sometimes is indiscipline. At the service rather na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrario nĩ ũkuona mũndũ athiĩte kĩoro athi gwĩteithia handũ hateithio nĩ Ngai aikara kũrĩa Ngai arateithania ona eteithie yenda kuonia Ngai ni ndakinyira wa kwĩhota ndathi gwĩteithia. And you know that's not a problem, a big one, tondũ you have to command your metabolism. Tondũ na mũhiki na mũhikania tuoka mitha yao kuma 4:30 nginya tũrekie mũhiki ũcio ndathi ya kĩoro na mũhikania ndangĩthiĩ. So we nĩgetha ũkindĩrie ũrabatara mũhiki kweli next to you nĩgetha ndũgathiĩ kĩoro thaa cia service na mũhikania hakuhĩ nawe. You know, tarĩu ithuĩ atungatĩri nguo iria monaga twĩkĩrĩte ciothe njĩri nguo ĩyo ndĩtĩkĩrĩtio gũkorwo kĩoro ũkũnyita ha. So you see that even the clergy, they are able to discipline themselves. They are men nguo icio. But you keep us moving and moving. Now, I'm talking something that I want you to take. The order of your own self, it must be within you. Every battle that you will win will start for you. You are winning in your self-being. Amen? And then the Holy Spirit of God commanded me, okay, Pastor Mufea maguta maria, Pastor Washira, Davasha is come with it. Okana maguta maya. Todo, just stand before me. Just stand there. On the first step. Yeah. Jakura dawa ya heoritwa ne heagwo murimu. Oh yes. Kwa BCG ya jajo cia ciana. Oh yes.
Kwe melimo, kwe dawa cia kugiriria murimo. Kwe dawa cia mathina maingi. And Holy Spirit of God instructed me, anointing you know ha ne hoirwo ne gatherio, but I have to give it another command. Oh yes. Because on Sunday, you all came here na indo cianyu cia biacara na mahoya maingi makorogama kwa mawira manyu. Na tondu dawa ti ndagitari ukuaga ni wewe ni muroru heagwo na ndagitari agatigwo. I want you to touch the anointing and you go with it as a command ya kuigata poverty, ya kuigata utheni, ya kuigata rejection, ya kuigata gutiganirio, ya kuigata disappointment, ya kuigata discouragement, ya kuigata failures in the name of Jesus. Ndio so magutama ya kuma leo tamathereria anointing for success, anointing for breaking through, anointing of breaking down the barriers, anointing for moving forward, anointing to lift you higher, anointing for excel, anointing for promotion, anointing for winning in the name of Jesus. Agutamasho odhienamo maria makagwo mundu mwathani ugiria tere roho wa Ngai ari iguru riakwa ni ajitereirie maguta mutwe nigetha kaunji horo ria munene nawe thio kiugaga roho wa Ngai ari iguru riakwa ni ajitereirie maguta nigetha athie riu ngeke maundu maria itari ndeka na undu wa roho wa Ngai na maguta maya as a point of contact you go to win, you go to win, you go to win, you climb higher, you climb higher, you speak louder, you walk strong with your shoulders high because our God is going to be with you by this anointing. Mwathani mwega arogamia pura yanyu iria kuaga magetha manyu Ngai arogamia pura yothe ya murimo ya kieha ya harassment Mwathani atome ugacire utoigura wothe wekaga aria othe okoragwo The name of Jesus. The name of the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wetagwo Ngai, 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 Ngai. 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 Wetagwo, wetagwo Ngai, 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 Ngai. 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 Wetagwo Ngai monene wanene. Wetagwo Ngai monene wanene. Wetagwo Ngai monene wanene. Wetagwo Ngai monene wanene. Ngai, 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 Ngai. Wetagwo Ngai, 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 Ngai. Wetagwo Ngai, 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 Ngai. Wetagwo Ngai, Ngai, Ngai. Ucio wetagwo Ngai ni atwarana na inyue kuma riu thutha uyu maundu-ini maria mwikaga na mwitikagia ni undu wa gutherio kwa moko manyu na maguta maya maria mamuritwo na magatuo kindu githeru kihuthika ta point of contact no ti ta muhianano no ni tondu wa witikia yei muhutia mawira manyu yei mwaririe githomo kianyu yei mwathiririe ciana cianyu success yei mworote maundu maria marituhaga mbere yanyu and you become winners in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen. Amen. You may be seated now. Now, praise team, may God bless you so much. You have your seats and you walk with me in this service for you to give the testimonies later on what God is
doing to you. I want to start. Haria twakinyire hendu engi twatigereire errors na iria cieketwo ni andu na ni tondu wa witikio wa Kristiano tukablame shaitani kana tukoria Ngai ciuria, and maybe the issue is not caused or made by God kana mushukani, and we came to understand maundu maria twagereire ithuĩ ku play part in na kumenya twacokire kumenya thina uria munene muno ni gukora mundu atoi itutiamenyire oguo oikorwo toi ni undu uria muru muno tondu nie onawe tungetua kwaria no tukore o mundu he handu wanekora utekumenya. Na as I told you at a conference Kamuteine kwa our bishop, I told you in one of my speeches ate oria weritwo ukihonoka tiguo weriro waingira kanitha. Na ti thina we hau tondu Jeremiah ona kenerire Ngai ni wahenirie no kihenereria no kindoria. Now no nginya ngetherwo njira cia gutuma witikie no kuhererie mau mangi umenyage wikuo. So when we are outside there, Evangelist Sophie, tukihunjeria andu na gukunja tutimeraga kwi bara, we must understand no nginya tumere atakwa Ngai gwe thayo na andu aria megiko guku bara riu meragwo na guku kwa Ngai tukaga maguta ma kuheka ni uri koragwo na spray ya kwihuhereria na ni uri koragwo ugithi salon mundu wothe akaigua kaba kwa Jesu no kaigira guku mundu uria witagwo pastor karugama anyita Bible agakorara kuri horo bara na agakora riu we heindo cia Ngai cia bara we heindo cia bara ukarigwa atiriri ira ndire ritwo gwe thayo ningi ndoka bara iniriku. Now these things that I make you to understand na rire gwondo nyita haha na ora uthikiriria na ora ndorete handu hangi ni nginya uteithio ni Ngai na roho wa Ngai kuma muthi nigetha ndukanarwe bara utoe na ndukanarwe bara itari yaku na ndukanekore haria herong. Amen. Tondu mundu wa thine mahitia akoragwo namo ongethie mecii mingi no ukore thitima na andu metoro cioni tondu no cio matiui thina wa biru na no aigene ciana tondu ijono. I remember last December ciana ciare nyingi muno mucii gwitu ciana cia tumia aingi aria matoheaga escort through na tondu nginya ciakwa itukanite na ciao matire mari ha biru ni mahotherire biru ya makiria ma ngiri 20 tondu thitima ni 24/7 nginya nja nginya ku. I am putting this to you ugigekora toy where you should be no ugekora ukiriha mathire matagire gukorwo ho. Do you hear this? And I said dane kora oronani hada mundu akinya gugu karoro geciria was I in the right? Did I have to say this or to do this? This is something mundu onoriku no rikutangi korona krueo otigata borkiru gukone Ngai wakomenyaga nginya andu yakomenyaga nginya andu wakomenyaga nginya arata wakomenyaga nginya icera wakomenyaga nginya haria wagire gukorwo na haria utagire gukorwo wakomenyaga age yaku nigetha ugakora miario ri oraria kana ni ahitukirwo age ni ahitukire maundu mau for real corona no njira thuri ara me haha ni njoya mone meriraga gutuika thuri tondu koro bado turi ihe tutingikatinde tukiri hatigiti ni gucuhirira ngari haha kiheke ndagorori etithie ikiroga bambu ke iguru na kirimera roiro ikiroga bambu ingi no athuri ahitukagoro uguo no ume mathiko hando mwena ihe cicuhirire ngari ya mwiri we hure wero urikinya muthu mathaa mere kihege kamite gigatwara iria na gigathi guthaka umie na nine nyona hau atahata thire wega to utire kiheke ngari utire kiheke haga maguta. By the way na dikire na kindu ta giki ko ndikihingio kirio tene na na ngire mercia ko magire ihe matingiatira kanitha tondu wa mbura ino ndiri agiria kihege thie rimwe age ni tutwaraga to some understandings na maundu mangi turahiurania namo things are standing against us ati ni kigaragaria urabatara kugaragaria tondu you become a mother na ndu ngika gutiga utuka nyina wa mundu riu maiga to thukuru kana mareka kigaranio
no ginya otweke nyina kana baba wa mundu. Amwaito in this holiday kwena ciana iragimara cigetweke arume. Rĩu ta imagine we ukiriha ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa circumcision. Ing'ota icio igĩthi no ũkerira mahikanĩtie nĩkĩ? Tondũ kĩhikania andũ erĩtwo the damages that follow you. I remember when I met Senator ajetaga Shiko oyo ndagĩtũmi gĩa kũnjĩta Shiko nĩ maguta marĩa akorire ndarĩ namo. The maguta ma lotion then maya mangĩ mahana ma ng'ombe nĩ ndahakaga ndwara colorless na at the same time ndarĩ na marashi akora harĩa bangaga tũindo na ndĩhabangĩte mũno na ndarĩ na kanyũmba kega we na tũindo twa kwĩhaka nĩ ndathiĩte mũhiki ngagũra tũmaguta nginya twa njuĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na thithi mũnene nene thithi wakinyĩte o haha rĩu nĩ wanenehire rĩu. Can you imagine? Ajatagate Shiko aya maguta mwakajeta Shiko wa maguta. Can you imagine? Thutha wa kũhikania niĩ ndindakorwo tũguta tũriki. Because things changes. Tũmaguta tũu hi. Things in this life changes. Na kila ndĩramũra kũmũhundithia nĩ ndũkanekore efforts-inĩ cia ũndũ ũtoĩ. To be that way. Amen. Because I'm a human being and error is to human. Oh yes. Paul in the book of Acts Matendo ya Mitume 17 and 23, Acts 17:23, you can see there. Joro, give me the text here on the screen. Nego korwo nĩgũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrorangaga indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa itoĩ gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa itoĩ yo atĩrĩrĩ kĩrĩa mũinamagĩrĩra mugakĩhoya mutegũkĩmenya rĩ nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Tathikĩrĩria andũ a Ngai. Paul emĩhang'o-inĩ ya Injiri nĩ aingĩrire nyũmba ĩmwe ya ihoero ta gũkũ na Biblia ĩkauga atĩ rĩrĩa anjĩrĩirie gũcera thunagogi-inĩ ĩyo nĩ arerire kana nĩ amenyire kwĩna magongona maingĩ nyũmba ĩyo na agĩthiũrũrũka akionaga hane haretwo Jehova hane harahoyo mwathani hane harero Ngai wa Israeli no hĩndĩ ĩmwe akiona kĩgongona kĩmwe kĩandĩkĩtwo o gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩ. Nĩ atoigana ngĩciria even today they are doing efforts to a non solution. Wecirie mũthuri Paulo agĩkinya hau akauga nĩ ndona kĩgongona na no nyende mwanjie gũcoka thutha wanyu meciria manyu na thutha kuma kũrĩa umĩte nginya thaa ici atĩ haha hena kĩgongona no kĩamũrĩirwo Ngai ĩrĩa itoĩ yo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ na kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtekũmenya rĩ ũguo nĩ kĩgongona mũinamĩrĩire biũ akĩmarĩrĩra mera nĩ mũinamĩrĩire kĩgongona kĩu biũ no mũtiũĩ. Nĩ kũhe Ngai amũteithie tu kũhota ku understand what a meaning atĩ nĩ mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtekũmenya nake kera andũ acio atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ ũmũthĩ nĩ ngũmũhunjĩria na ndĩmũhe ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ no nyende we guoko gwaku igũrũ wĩra Ngai ndeithia menye kĩgongona kĩu. Can you imagine ũguo tũ mainamagĩrĩra makahoya Paulo no woke na solution atĩ nĩ kũhunjia ũhoro wa Ngai ĩno mũtoĩ. Ũmũthĩ nĩ njũĩ mũrĩ a Kristiano na nĩ mũrĩ kĩo gĩa gũtungata na nĩ mũrĩ ciĩrĩgĩrĩro iria mwĩrĩgĩrĩire Ngai acoka na atambũrũkie moko make igũrũ rĩanyu. But I want to tell you something. Akorwo harĩ ũndũ gũtindĩkĩte kana ũndũ ũkũritũhĩire
hoyaga ngai eno oyu oyo ngai munene oyo ngai muhoti na korwo riu ni kigongono rinamagirira ukimenyaga ati ngai no ndathime ngai no nyumie haha ngai no ndorera bweke na ngai no ureke maitho makwa makauma thĩ ĩno monete hinya waku. Oh yes. And therefore in the spirit of God I declare, inyuothe the mundu aratara muthikiriirie ona reme online ndahoya atiriri na ndari ata munabii wa hinda riri atugutiro no wanyu ugakua atonete ngai maundu-ini make igaguo kothe ngwire ringi Musa ri na Ibrahimu ri mutiro no mwe wao watunganire na ngai asa no Biblia ugaga atiriri ne komenya mamenyete mawiko make koguo nawe kuona ngai tiake we mwene ati muma na ngai no ne gukuonia maundu maria mundu ugaga ti thero kwi ngai akohaturite bara-ini ukonaga tota ngiuma akohaturite bara-ini wonaga tega gutoria akohaturite thina-ini uteciragia ni ukauma thini waguo ndahoya atiriri mume muonete ngai na mumwitikitie na mumuiguite mukihoyaga kigongona kiria mui. Amen. Itawe shiria tu na meshira maku mundu akirwo ni mugambo wa mundu atarona ati Ibrahimu oya mwana ucio waku udutire igongona. Can you imagine tiaridi ogirwo guo gika atia pesa mufea igikora he twana to aku goko ri itokwamba guthie news live mamuge bishop gucio wetagwo JJ aretia ciana ndo riu tuna hujeki online makora makituhunjia ithuĩ na matigire Bible mahunjagia ithuĩ ati ciana ndukithuga no wira tumia mundu ucio androka thini anjia kurekia raini riu etia ciana tawe ciria we muiru tu akwo kiuke na ihu omuria ni riao akuna nira roho mutheru igithero handa nginyitwo ni cifo utuko ucio ikaraithi roho. God bless you. Roho no arare tani munyite ndavasi raho ona ni tani gugu thaici ndirathomithia wakiri acokio kena ihu anjira tiniria roho angirara thiini akoragwo ku roho athiana ngari iriku anyuaga ku aregete. That is it. Ona mamu wanyu ri ni ari huria roho ariagia uri waigua na roho ri aronirio kwanyu no taririkanai andu ane gwitikia metiketie ngotoro wa ngai na hinya wa ngai ati nginya mundu akero ni ukugia ihu akoria atia gutiri mundu tare worio guo atia ona riu ndaici ndiramwona ngai ni akumuhingurira mirango okoria atia ngai ni agukurathimira ciana okoria atia ngai ni agagutwara ruraya o atia no ndauga atiriri tondu ithuĩ tũinamagĩrĩra ngai wa kĩgongona kĩrĩa tũĩ nĩwe tũraria ũhoro wake na no nginya tũthondekere njĩra. Hallelujah. Amen. Tarkai ndimũririkanie mũndũ ta Mutha rĩ ona korwo nĩ wewe mwene kwaria biũ nginya athuri aitũ haha a kanitha rĩ Mutha rĩ we korwo nĩ we rĩ wĩrwo tambũrũkie guoko mũtĩ igũrũ wa iria hagie njĩra rĩ we no ingĩre iria rĩu ũngĩrogama haha wĩre acirikaku thiai tonyai rĩu ũrigie nja ukaroraga ukaroroka na ciande ni aringa ukaria admini ha mwenie theini makinya muri mora matike kona pastor acha we ara kemenya ni mai na ni ro mai movement ya the hanini roguo rothikoro ro mai ni rokugwa. But look at Moses ni etikete afio gayo wathondeke no njira tokurikira haha na maya ni ndrona ni mai na mwana ni mai no ne kai woiga ndauga terero rocino roro ngai ni akumuthondekera njira mwana uyu we ruthingo mwana uyu we ruthingo mutwekanĩria thĩinĩ mũkinye kũrĩa mũndũ ariragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oh yes. Hallelujah. No nginya wĩikare mũndũ ũretĩkia ndũkanahoe kĩndũ ũtoĩ aca ndũkanainamĩrĩre kĩndũ ũtangĩtambũra akorwo nĩ kwenda ũhoro wa ngai amba mũtambũre biũ. Oh yes. Hallelujah. Na mũndũ arenda kũigua ngai aiguaga ngai ũrĩ oĩ we mũrĩ anini mũtianjũĩ na niĩ ndiamũĩ ona ndĩ mũnini mũtianjũĩ
no nĩ harĩ andũ tuoĩ metagwo mami na arĩa marĩ na mababa na aciari acio nĩo moire mũrigo wa mbere wa gũtwara nyũmba ya Ngai. Akorwo nĩ mamu wanyu ya guoko ũguo uge arathimwo, akorwo nĩ baba wanyu ya guoko ũguo uge arathimwo. Andũ acio na niĩ ndoe guoko njuge marathimwo nĩo mathondekeire inyuĩ. Ndingĩra na kanitha ko mũtionetio kanitha, mũndũ ũtarĩ waingĩra kanitha thaa ici ndangĩigua Ngai ũyũ. Angĩ mahoyaga mĩtĩ, angĩ mena iũndũ, angĩ maũndũ ũtangĩmenya. No aciari tu nĩ magũtwarira moitũ kũrinũ, arĩa angĩ magĩtwarwo Katholiki, arĩa angĩ magĩtwarwo PCA, angĩ magĩtwarwo kwa Idi, angĩ kwa maĩ maingĩ, angĩ Full Gospel, angĩ Apostolic. Maũndũ mau mothe nĩmo matũmĩte mũtuĩke inyuĩ nĩ ũrĩa muonirio nĩ acio. Ũngĩkahunjĩrio ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa aciari aku makuonirie. Atwĩrwo ndũgathiĩre kanitha, atwĩrwo ndũkahothage, atwĩrwo ndũgatware indo. Ĩyo nĩ shaitani ĩkĩgongona-inĩ kĩayo. Na ndũngiuga mamu wanyu nĩ mũkĩgu, ndũngiuga baba wanyu nĩ mũkĩgu. They decided to kill there. Nĩkĩo ũretĩkia Ngai ĩno oĩ wakorire kĩhoyo nĩ mamu wanyu. Na ndĩramũrire mũthenya ũngĩ atumia aya matũciarire nĩ moĩ Ngai gũtũkĩra. Mahana Ibrahimu ũrĩa ũnyita mwana ũgathĩnje na akawĩrĩrio nĩ gũtũ, akarora mũkoguo akona mũtumia amenya ndeto ici, ũyũ mwana ndegũkua, ũyũ mwana ndegũthĩnjwo. Akĩhitha Sara nĩgetha Sara ndagatĩrie igongona, akĩnyita mwana. Harũbo tũinaga tene tũyuthi rwaraga atĩ Iburahĩmu akuire mwana na gĩkua ngũ hamwe na kahiũ, akĩmwĩra tũgũthiĩ kĩrĩma tũkarutĩre Ngai igongona. Me njĩra-inĩ ena mwana, ena kahiũ na ena ngũ na kĩbiriti kana ithenya rĩa mwaki. Me njĩra-inĩ makirie kwambata, nĩ aramenya ndirĩ mwana ũngĩ no ũyũ nĩ wa kĩĩranĩro, na nderĩtwo nĩ Ngai rĩrĩa acendete gwakwa ngĩmathĩnjĩra ng'ombe na mĩtu ya ngano. Ngai Ibrahimu arĩ mũrugi mũno, arugĩire athuri acio mĩgate ĩtarĩ ya kũimbio na agĩcoka akĩnyita njaũ ciake cia gũthĩnja. Ngai agĩikara kũu kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, akĩtiga uga mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩngamũkora na kana na nĩ gakahĩ. Ona nĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wa maguta ma Ngai nĩ ndĩramwĩra mwaka ũyũ hĩndĩ ĩngĩ ta ĩno, mwaka ũyũ hĩndĩ ĩngĩ ta ĩno nĩ tũkarathima kĩndũ gĩaku, tũkarathima nyũmba yaku, tũkarathima ciana ciaku, tũkarathima ndigiri ciaku, tũkarathima maũndũ manene me gwaku, tũgacokeria Ngai ngatho, tũkarathima ngari ciaku. Ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ, ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ nĩ mũtungatĩte Ngai ihinda inene, nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai wanyu, nĩ twambate ikĩrĩma igũrũ tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ twagĩa kĩrĩko nake. Mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo muoyo, tũkonwo nĩ mĩrimũ, tũkorirwo nĩ thĩna. Ngai waku-rĩ nĩakũrũgama nawe na ũgĩcoka-rĩ ũgacoka wĩna ihaki nĩakũrũgamia nĩnya marĩa matukũ maingĩ. Hallelujah. Amen, amen. You may be seated for a moment. Ibrahimu anyitĩte mwana nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Na Pastor Mũbĩra ndũrũgama haha kũhunjia, Pastor Ndavaci mwĩrage andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ mwĩtũme ena ndũmĩrĩri ndoyaga ndũmĩrĩri ingĩ njĩra-inĩ. Twana tũrĩa tũiguaga ihĩ ingĩ bara nĩ tuo twandĩkagĩrwo nĩ nyina gagĩtũmwo nduka karatathi, tondũ nyina nĩ ũyũ nĩ mũgũrũki, ekorwo nĩ kĩhĩ kĩngĩ ũũ njĩra-inĩ gĩkũgũra thwiti na maembe kana marigũ, mbeca cia nyina cia cukari na kahũa. Nĩ ũguo nĩguo ihĩ iria njaga ciandĩkagĩrwo, ciaragwo athikĩrĩirie ũguo. Akĩrwo nĩ mamu wanyu tũmaguta twa gũkama, cukari, koko, mũtu wa ngano, indo icio ciothe kĩhĩ kĩu. Ta niĩ hĩndĩ ndarĩ kĩmwe gĩacio, niĩ ndakũraga mũciĩ ndĩ na mũbara na nĩ ndoĩkaine na mũbara, na mũbara wakwa nĩ ndatunyĩtwo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũthuri, mami agatũma cibũ akauga mwana ũcio ũkwa ndagateng'era rĩngĩ tondũ nĩguo atũmaga ndeng'ere. No ndathiĩ akiugaga na mũtwe cukari, tũmaguta tũnini, na ndingĩarĩria mũndũ, maguta ma gũkama, macani na koko, mũgate, na nginya ngathiĩ ngiuga nginya ngakinya nduka-inĩ na ndingĩaria na mũndũ. Ũndũ ũcio nĩguo atũmaga nduĩke mũhokeku he mũkũrũ, na andũ arĩa mekwenda gũtuĩka Ngai biũ nĩ arĩa megũthikĩrĩria mũgambo na ũigi na ndeto ici ingĩ. Oigi na ndeto cia we wako warĩ wao wahikĩtio no waumire na mwanako, icio ti ndeto cia kwarĩrĩrwo. Ndũkareke andũ makũririkanagia Beria
twari muhiku wena ciana inya ithe wa yeku ona mutikarire ndutuco kinyana ciana icio mwana akoria baba wao no ukamura baba wao uria wi igoro na uria wi gukothera baba mutheru pop tani ndirakenira muno ndara maraheire pore tonda mwereira haha ni ndiratuire na baba atatu ngai uria wi igoro na pop Benedicta na baba mheshimiwa Raila baba pop arakua no ndituraheirwo ngi nake baba arathie riu ndigitwo na eritu riu pop yo mwero na baba uria wi igoro ndeto ici cia kunjara kandare wao anga jiare to gwa kagunya nga gwa kira theka ndigithia urimo ora okora agotuketiao agohana cogwo wariko hatira andu turaingiranira na mundu ni I am an individual who is standing on the altar na niye gukagwa kwa thino akorwo tiwe nie ndokire ndu wa orathi wa ngai atene gugoka mundu jeke o jekaga ona we ogigokare kwari no ndu wabangeirwo ucio wekaga that is the reason why you were born. Amen. Hallelujah. Na ngai no I always tell you tutiga ine asa tutiana ine kore mahiro mara manene na mage manini na sheikh aithera mu makihoya ire mekohoithia ni uigua makiugo na onana marahoithia stadium kora president yekuo hede ya maundu ma bururi kohe gwa Cristiano kahoithira mu kahoro tradition ni moyo guo na nigena ka kaundu kau utire mundu taiguaga he mundu kaga hau aragia kimathai ego sabro kejaira wa uhuru yaje twara la kibake bata nako nyala yai Ruto lawa kenya mmoja ya Uhuru la tutimenya ni kigwa tugwa kwa Uhuru hara nyayo ya Kenya wacha landu ya Ruto la yote na Kenyatta tutiu inu not on mahoya mabage no ginya tohoe na ke sheikh waithiramu arugama ugaga atiriri Mungu mwenye neema zote na baraka zote kubwa kubwa na ndogo ndogo tene mwene ciothe kubwa kubwa na ndogo ndogo na hau ni hojekereria komenya it's true Mungu ni wa neema zote kubwa kubwa na ndogo. Hiyo ni kumaanisha kuna wengine walikuja hii dunia na neema zao ni ndogo, lakini hata kama ni ndogo bado ni neema. I may not be doing great, but what I'm doing, even though it's small, to me it's great. Oh yes. I'm doing great. Oh yes. I don't know kona nige. Kona ogiyokete no hikanie tu. Ogwo he mwana wene watu mirore hothi nego gatuika murume. Ogwo ni kuiganu. No korwo we wokete thio gaciara mona fi. Okay? Maitora mweregete gwikira mitha haha. Ile ibada ya wafu tulioifanya hapa. Mami okay teni undu wa maundu mothe korwa bara mau na guciarani undu wanyu. I think that lady was born to bring forth a prophet. Amen. The children of single ladies, don't build hatred to the men that give you children. Where umuto showera wakawari usio tono kodo bitu muthuri turasiri na mundu ungi turari horo wa kuhikania turona mutungatiri ndagiro kuhikania tureka mathafu mundu ucenjeraga hatu tiathire wega nitungikare ta mwana uri ungi ndathikiriria mundu ucio aranjiraga ndona ta mundu ina bara handu arenda kwi defend nimagwa gati kana gokira thino gaciarwo konga nyina gaciarwo otuko ucio gagikua na imagine kato meto tu kwa neema ya kunyonya only anyonye tu siku moja na utoro wake umefika mwisho neema yake ilikuwa fupi hiyo ogasoka koroge wagire ginya start 4 alinyonya yote okete gwikoguo kuri mokete koia todo biblia na ugaga pastor Davasi ate kuri mo biro ni ndo muthenya wa oru kenyonga kire githondeke gya kunyonga remi gyathondeketwo ni ndo wa mundu guciarwo akagerera hau rekaje mureka undu kuri andu mahera mao mtimega na ndira hunjo horo ndira na thutha na uria ngai aikoro destiny yaku ndo ciaritwo ni ndo wandu mwega aikoro ciaritwo ndo ithenya ria jera aikoro ciaritwo ndo mulimo wa mukingo ukamenyeka andu-ini ri eta mundu mo warwarire hari waciaritwo ni wenda gitari magathoma nake no ngai no agucenjerie ate wendu koke ndutio gakorwo githimi kia mirimu iri eguka
wakwa ũngĩtuĩka na waciarĩtwo mũthenya wa ũru nĩ ũndũ mũthenya wa ũru no ũragamata Ruthu. Ruthu erire nyina mother-in-law kĩmwĩra mama ũranjĩra thiĩ no niĩ ndigũthiĩ tũgũthiĩ nawe. Nyina akamuonia Ruthu tarora mũiru waku etagwo Oliver. Oliver, am I right? Yeah, Oliver. Ruthu akonio ndamũra wenda gũkũra na ũrĩa ũiguire tigana maya mangĩ. Ruthu nĩ angĩagarũrirwo no tondũ ainamagĩrĩra Ngai oĩ arorire mũtumia ũcio nyina mother-in-law kĩmwĩra mamu niĩ ndirathiĩ. Akĩmwĩra ũcio mũirigwo mũrũmĩrĩra akiuga ca niĩ kwanja mũrire wega mũno kũrĩa wathiĩ nĩkuo ndathiĩ. Andũ anyu magatuĩke andũ aitũ, Ngai waku atuĩke Ngai wakwa, na kũrĩa ũgakwĩra nĩkuo ngakwĩra, na kũrĩa ũgũthikwo nĩkuo ngathikwo. Mũtumia ũcio akĩmwĩra nĩ tũthiĩ na nĩ ambĩte kenyita ũguo. Akamwĩra niĩ-rĩ ona kona ũthiĩ nani mũrĩ erĩ-rĩ nĩ ngaciara rĩngĩ ona ingĩgĩa mũthuri o rĩu oke haha-rĩ ona njiare ngĩe mwana ũtukũ ũmũthĩ-rĩ nĩ mũgeterera gagaciarwo gakinye mĩaka yakwa kana yanyu kamũhikie. Thiĩi airĩtu akwa mũcoke kwanyu. Oliver agĩthiĩ nĩ aiguire mũgambo wa nyina tarĩ wa ma atĩ ndikagĩa mwana ũngĩmũciara. No Ruthu akĩĩra nyina nĩ ngũthiĩ nĩ tondũ nĩ etĩkagia ũndũ ũmwe, we mami tawe ũngĩciara andũ a kũhikania no tũngĩthiĩ nawe kwanyu andũ anyu nĩ magatuĩka aitũ na kwanyu gũgatuĩka gwitũ na Ngai waku nĩ gatuĩka wakwa. Rĩu kũu ũranjĩra ndiũĩ nĩ tũthiĩ na Ngai waku nĩ ageka ũndũ. Oh yes, hallelujah. Hey, nĩ tũgũthiĩ ona korwo mathai-inĩ ũrakũra ti kwega stano ona korerwo ti kwega ona korerwo ti kwega Calvary we jaza na were Ngai atĩrĩ mũndũ ũcio atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ nawe kũrĩa ũgathiĩ. Athuri acio ũranjĩra atĩ no ũciare kahĩ ngwenjetere gakahikia nĩrĩ kũu ũrathiĩ nĩ kũrĩ andũ anyu. Na Ruthu aregeire hau ũnabii-inĩ unairu hanini arageria kuga atĩrĩrĩ kũu twathiĩ nawe nĩ kũrĩ andũ anyu. Otherwise ndakuonia Naomi atĩrĩrĩ tawe wiki kũu kwĩna ndĩra cianyu tondũ ndahikĩtio nĩ mũrũguo-rĩ Ũisiraeli-inĩ mũndũrũme angĩkua mũtumia wake nĩ agĩrĩirwo aneanwo kwĩ mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ. Akorwo hatirĩ mũrũ wa nyina oĩ na andũ metagwo kinsmen andũ anyu. Ruthu aregeire hau na mathiĩ-rĩ agĩtuĩka mũtumia ũrĩa nyina wa nyina cũcũ wa cũcũ wa Jesu Kristo. Can you imagine? Ta imagine ũkĩthikĩrĩria ndeto cia kwĩrĩrwo njĩra-inĩ ndũgakinyia kĩrĩa ũtũmĩtwo. Nĩkĩo Paũlũ orire andũ akĩmera harĩ nyonire nĩ mũrĩ kĩo no handũ mũrora Ngai-rĩ ĩyo ĩ hau mwandĩkĩte atĩ kĩgongona kĩayo nĩkĩo Ngai ĩto ĩyo. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra rĩu mũmũmenye na nĩ ndĩramwĩra ũhoro wanyu inyuĩ nĩgetha ndũgathikĩrĩrie mĩgambo ĩngĩ. Ibrahimu rehe mwana akinya njĩra-inĩ Isaka akĩmũria makĩambata baba ũmũthĩ ũcio marutangĩte nake mbere ũmũthĩ he kĩndũ wariganĩrwo nĩ gũkua mbũri. Is that giving you trouble? Okay? Nĩ wariganĩrwo nĩ mbũri ya igongona nake mũthuri-rĩ aigua mwana arauga akarora akaga ũi Ngai mũriũ arĩko ũmenye nĩwe no amwĩrire atĩrĩrĩ harĩa makinyire na andũ a wĩra arĩa marĩ na bunda icio cikĩohorwo. Ta menyai haha nĩ haritũ mũno indo igũkutwo nĩ bunda na andũ a wĩra makuire na mũriũ tondũ matiambatire kĩrĩma. Bunda ndĩambatire kĩrĩma na ngombo matigirwo handũ akĩnyita mwana na ngũ na kahiũ na mwaki akĩra mwana twambate na itanakĩra hau nĩ ngũmwĩra ũndũ ndanamwĩra maingĩ ũmenye hamwe maũndũ-inĩ marĩa wĩ namo kũrĩ andũ mabataire kwehera maica-inĩ maku, kũrĩ andũ mabataire kũrekwo mehere tondũ no makehera. Ndĩmwĩre kũrĩ andũ magĩrĩirwo kwehera. You know ahunjia no nyende mũnyite haha. Mheshimiwa former Prime Minister Raila Amolo Odinga nĩgetha aume thĩ ĩno muoyo wake ũmũtige arĩ kũndũ andũ matoĩ na ithuothe Kenya ũtiroĩ gũtioĩ ithuĩ twamenyire na gũkua atĩ hau niho mũnene akuira. Ndĩrayũragia atĩrĩrĩ ndĩ nyũmba gwakwa
nginya ndiraita maithori tondu turitetwo baba ri akeinagirwo nyimbo ri agaikara thina anene a thino nginya president wa America ri agaikara thina president wa Russia agaikara thina na munene wa Germany agaikara thina nginya na Queen guku gwito nene yothe kuma Moi nginya Kenyatta mundu ucio kweri muthenya wa gukua hagire mundu ungiuma ho ona mutumia kedare kuo hi wa mamu cien maikoro hoi kirona ke mburi ngani thibitari mau no megai no ayagiri monete ite ni ndwari twari akiri monete no makina ri twari akiri hagite omwe ona ara kinya ndagitari wa idi gwagete muthuri ngwana mirimo mingi muno mbere yo ate unknown underlying kweri ndirakinya handu ndirona oguo niguo guthiaga finally andu ni magagutiga tiga kuyuraga nao muno tiga kuohagwo njera na undu wao muthuri ucio agereire njera nginya kuhurwo ni undu wao tiro ndu atonetio ni undu wao utira tire kindu atarumitwo ni undu wao no muthenya wa guthie alone ta cokara iki cokera riki arakuire na hitho nginya tutiramenya ona nginya President Uhuru augaga ndiraiguire horo cambire kurigwo. Is it true or lies? Everybody was shocked. Ndirarora ndirauga atiriri na tondu Ngai atuhe nene kana twambarario hanini ni tugiaga privacy nyingi muno na undu ungi andu aya nene na maritwa maya tukoragwo namo tutiendaga kumenyeka downtime ndirakira we ndrona ugu no ndute wira uyu wothe ndano muthuri ucio ake walk all alone ati nginya hari athirirwo ni hinya akegwa all alone ati kwani no hote koraraga ngithoma na ngihoya Ngai ahe oguo ni nundu wanyu until I fall down somewhere alone. Why? Ikamenya kuiga microphone ine othe thie na maguru pio tathia ngaria na nganywe ithwe ni koimwo toimetwo maundu maingi muno na maundu maya tondu ninyi murecire ni ngithimo githi ngeina iki kiraro guorona ni ona kodinasi menya fio hara ndaigwa hagwa toru ngakira tekeire tu kerea hau ndingeina ngakira hau hakiri tukiu ngakira igikoragwo na wahana wa jeni numireire maundu mau ri maikoro mwenene witu ri matiekagwo no aima life yaku to die alone. Ndiraririkana ona mapasta mama ito matioi atamwari wena I was in hospital for 12 days na ndrori ekonda hurukire ri mundu ongemenyire ndeto cio no ndereba to ndereba no eikarira na ni through adagitari magakigiria andu ugiuka and I asked myself muthenya mo heiro matangatho ha rocini at a bishop dariho, but I knew very much well but I get spiritual mono tondu rira mundu akinya hari ha kwegaya kana kwehera kuri andu ingi muno marwaga bara succession. You know, I had said before I had appointed Bishop Mwango Njiro gutuka bishop wa kanitha ici ciothe na hari andu marugamite na makauga igongona riu ritigekwo na muthenya ucio wa igongona riu ndugakinya riria monire mwangidaragwa ndiracenjia. They did what they could do to bring me down na makaigwa ndivitana makauga bas gotira ordination. But let me tell you, I was thinking because I'm a good thinker. Moire ugire ne arane na bururi na ni ekohera giteine gia kanu ni rwaroire parere aroire nene gukira mbere yo saitoti ni endaga odinga ni endaga gurufu yagukira nginya kamotho makinegena akinegenerwo nginya akiruga muthenya mwakiuga kama kuna mtu nilikosea anizame na Mungu hau na wale wote nimekosea wanizame
Na wale walinikosea nimewasamehe. Sio ndicho siko chakesha mwisho microphone. Lakini katika uga nimeangalia hawa wote, nimeona yule kijana atakayeweza hii kazi ni huyu kijana Uhuru Kenyatta. Na kiugo yake akirumo akiugererio yote yawezekana bila Moi gutiri kiugo atekirwo. No, kile ugetete huyu kijana ni agwatha na bururi uyu. Is that true? Si ilifanyika? Si alitawala miaka 10? Mzee alikuwa naona kile alikuwa naona. Hata mimi nikileta huyo bishop nilikuwa ninaona. No mongekera na kuma hedeo. Tawendegete iteciakere gayane. Tawende ndiragekua ri nimugukiona riu mimi niko kama Moi. Lakini naendesha. Na ndio uguo. Lakini nilisema huyu kijana anaweza. Mumeona anaweza kama hawezi? Anaweza kama hawezi? Anaweza. Anafanya ama hafanyi? Anafanya. Aendelee ama asiendelee? Aendelee. Apae juu ama sipae? Aenee ama asienee? Basi sema we are strong. We are becoming stronger. We are becoming stronger. Every day. Every day. Succession brings trouble. Na no kerimo kigayaga gigikua. Mundu mugiagayaga rio muoyo. No kabanga maundu. No kabanga wira. No gakororete ne atakurathie. Taweciria uhoro wa Daudi. Daudi agioka gukua ri, ari muthomaga Bible. Tor muthu ndienda guthoma mine scriptures. I want to talk. 1 Kings chapter 1. Unasikia hiyo Evangelist Sophie? Unasikia hivyo? Evangelist Mase, unasikia hii? Muthenya wake emukuru muno, chapter 1 of 1 Kings, ate ndari kindu aiguaga rugari nikio. Ti mai mahiu, ti marengeti, na ne handikitwo Bible-ini atona ngiakunikirwo na kindu o giothe. Agikura Muthamaki Daudi agigikura, agitindekanga miaka na wandu magikimuhumbira na nguo na ndaigana kuigua urugari. Yoguo hau kianda ndari mandiko makauga atiriri, andu ake makiuga methe kairitu tondu nio ikaine nginya hau kabere muhiriga-ini wao na kuria ciaritwo. Urugari uria toire naguo ni wa no ndetora na nikukiwe kaine ni ari na mundu aragithirie wetagwo Uria na muiretu muthaka munyinyi young maiden na muthuri uyu ugwetwo Uria, mutumia ake wetwo ni Daudi na Uria agakoragwo na no waciarire Sulaimani. Nimukurika muthuri wetagwo muiretu wetagwo Abigail, mutumia wetagwo Abigail, nake ari mundu wa muthuri ari na mburi muturiku. Uguo ndo yake ni moi muthe miringiti na igiro muthe ndaiguaga nigetha turore kani ya gucoka ri makinyita kairitu na makiuga kanini te kani ganini aturugari wake no umia handu ta hau na ndirona thuri othe makiuga amen amen marigwo ndarora nginya William na waraho haria marauga amen koja magucite amen omenya nyina waraho ario hau nyina waraho no araigua kiuga amen no gutariria waini akuria kuku guothe ndukuga amen. Oguo waraho na Wiri mangirwara makure tungicoko hatute yuthi mucamanio na thina ucio wina thuri aingi biu to acio. But let me tell you, kairitu gaka neo ri he kimundu ciana-ini ciake ikarathi muhunjia ikaraithi he kimundu ciana-ini ciake gitagwo Adonija. Wathoma hau ni ugukora Adonija ri ni erigiriire niwe ugutuika munene na ni uyu niwe uguthamaka ithe akua etereire ithe akue. Can you imagine at mundu ucio ona ithe ataumanite ni ethete mbarathi na thigari akumuthaithira na thejeri kaira bakamutire maguta na nimekaga mazoezi uria akagadi ona God of honor ya thigari na tiwe orane yogiti. Can you imagine? Harageria biu na nenda guthimakiria maharia ithe akinyite. No mutumia to Bethsheba nyina wa Sulaiman hedra mona nire ria mbere na Daudi ahoire Daudi kindu kimwe tondu muthuri wakwa ni agikua na ndoka kuri we niwe watuma kinjire atiriri ukaheki ake akimwira tondu kana ka mbere gakuire riu gaka kimura mwana uyu niwe okangaya thutha wakwa
uthamaki wa Israeli riu rira muthuri ahorete biu nginya areherwo kairitu Biblia yugaga kairitu ko ararire onako no urugari kamwikira gato ndacokire gukayane heho ringi no ndandu ndangekire wigi magongona maunduire wa arume na andu athi niguo witagwo Bible-ini uhoro cio rioho na nigwetetwo Bible-ini uhoro wa iritu aya anhu ateriria magire andu mangika nao mutugo wa andu mutugo wa andu makiheitha njohi to gutiere onde mangikire nao uguo na Biblia itaga undu ucio ati ni mutugo wa andu ni mutugo. Are you getting me? Daudi akiria koharari Bathsheba agioka orire-ini wake akimwona ririkana ni wanjirire ni mwanake wakwa ogatiga hau ithe agituma na Solomon areho na ari orire akimurathimira nene na ke Solomon agikarira giti na kio kimundu giki kiao gikwire kio kiratigwo ri kiu kiaga iteitheri kiu gikakamisha mani ya ngurunga na marima mamahoya netha ithe akuete neri gikeigua gitiho tondu kiu gitagwo Adonija giokerire gigithige gikora mutumia uyu Bathsheba akimwona mami munini tondu Daudi akirena tumia ingi akimwona mami munyinyi ndio ndirenda twarie ni uyu wega pio nenie ndirari nduike muthamaki na ni uyu baba ni aroire uthamaki ucio araunengera muru wa baba Suleimani na ni ndaiganira ni aneo no andu othe maikarite moyo-ini ndiratigwo no riu ri tondu nene ni wathiiri kiaria na muthamaki Suleimani muru wa baba omwire atiriri ndigakiurerwo ri kamutumia kau karari ka baba ri ndindikirwo igatuike iringa mau ni maringa nengera igai tukau nengoiganira Bathsheba kira mwana kende sawa aikira he muthamaki kamura muthamaki my lord ni uyu thamaki uyu utana he muru wakwa mundu ongiagaya ne Adonija no tondu ni andu mari reke ngwire ore gwika Solomon ambira kiuga atiriri reherai mami wa muthamaki giti agikarura nake giti kia uthamaki haha akainama akiaria nake akira muria atiriri muria kira nyina atiriri agutuma oguo akiuga ene wa nduma ati arenda ke mutumia wa rora thoguo uthamaki urare wao akiuga wa thoguo muhikirare wao wa thoguo agikorwo ni thova nene irio thamaki ri uyu uretia mukari akamutigo githi mwaria umweterio thamaki orona guo akioya moto wake wa thamaki akiuga ndakiuga atirere taure ngai wako toroga muoyo na ngai wa baba Adonija ndakurara emuoyo how oda yaugire he should die ahoyaga ke mutumia nikyo ndiramwira human error that was an error ndogetio mutumia gwetia mutumia wa mundu akire gwetio thamaki wothe kona nani kaire tukabwo kera nani kinyo thamaki na gathi kaire tugetagwo kera gone Biblia githungu yugaga a young maiden beautiful Abishagi yeah can you imagine akuire ogwo era iria ciuraga gandu ne taicio he didn't know ureitha ugite haria korirwo ni athigari kichwa ikaenda. There's something I want you to catch again. Kila kigituma mundu akue na era ni maundu tamacio. Ibrahimu kone aragire kombata kirima na mwana uyu maketirana na ngai hau anaenda kumuthomithia maundu mange twina arimu a theology guku watawambia kila gatumire Ibrahimu magatigana na Sara tondu Ibrahimu agokokua Sara ndari gwake orite tene ona riria akuire Sara brother second cio tumanire Ibrahimu akiro oge ikuruke mukaguo ni akuite tondu ndari hau. The theologians maugaga maundu mange and I really understand them. Not only I'm not a theologian, I'm a psychologist by profession. When I need to know more about theology, I talk to the learned fellows in that class. I am telling you this. Ibrahimu akinya kirima-ini okay ajia kwambata kirima agetigana na ndoya ndakora yamoragaga mundu aya ndakwira ati no kuo gitengera handu ari uruagira matari ho
haraka ndio mureka undu then ndo fatara kwehia nigetha omenwo andu makomenagira kimwe tu success kaida mwero horo ama ogethi thibitari andu ara ma admitted to audition makomete ni andu athaka pio Jongi Shifara. Are you hearing me? Remo tothiaga warra ithandũkũ ya mũndũ ũkuĩte akauga Ngai ũrĩa ahana. Very smart people, strong men, me thibitarĩ mathandũkũ-inĩ njamba nĩkuo ikomaga, thaka cia airĩtu nĩkuo ikomaga, thaka cia atumia cia wodi. Na tondũ wĩ mũthaka we na wĩ mũndũrũme we wĩna hinya, hoyagĩra ũndũ ũcio tondũ nĩguo ũrĩ thũ ti kwanyu ti andũ. Neheri odho ni hari animal nyamo iria cidevouraga iria citanukaga igakera cithoire uguo hana cithire cipu we nayo ona kuri ngari horithanagio ni maroho ni ndu thaka ya mundu wi hau etemwo akora mundu ari muthaka atemeirwo hau na ndagitari no nginya hore uthi okemena he murutu ari muthaka muno hidra producer wa nyimbo ari monto muheaga wira ku dance but I found her atungania mikora keinuka akimohora mutwe muno akioragwa kenigeke the gum eno nyitaga magago ikienyuka kogo na ndagitari ti andu magikira magago agituka just destroyed. She hated herself na kiu nikio kometaga nikio wokira rucino kera Ngai rathima faraide ndiragera rathima ngari iria cikungua haria nguhitukana nao tondu ngoma no ikore kendo guthukiria thura na hinya waku andu aria mekio muno ni okoraga matire guoko kumwe tondu ari mundu wikio oparitaga macini kwa wira-ini ni ohutagia hana na gwatoka no ita mwati mwete haha injiniro ni ohotaga na kwagomaga timer uriagira ugi uyu macini yo yori ugatindiro kwaga kamera guoko gathira haha no mundu turagukwa thiumburaga andu ndari kiremo na kia mucumari so the target of the enemy. That's not the target of the enemy. That is not the target of the enemy. The enemy will always look for good people. If you think and you believe you are good, oya gwako gwako kono wetiketie we mwega akono wetiketie we mwega oya oguo ithe wito we iguru shothereria ndo yaku maretikia gitagira moko maya gitagira maira ma moko maya gitagira mioyo yao thakame yao mwathani ndekana itike njira-ini kana cimba ciao ihutio ne nyamu kana mundu muhia magitira na moko maya moete no ndo wao ene ona ndo aria marutagira wira na ndo aria matungataga ciana cia wathuri atumia ao aciari ao rathima ando aya no ndo wao thino ritwa Ngai na ria morio na roho mutheru. Amen. I think the anointing will keep you safe. The destiny will protect you. Ibrahimu anyita kana gaka aigirira iguru tondu ni arire kana makiambata kamuria baba no wage kuwa ngona mwaki na kahiu borieha akemora Ngai na rituhe ta imagine rira anyitire kana gaka athece na ni akohana na ndekengwire Biblia na akorino magiraga nyimbo icio maugaga atiriri ati kinya mwana uyu ndakararirie ithe rira ithe ni amweria baba ndurumira kunjira gihoro wayo niwe akemwoha na ithe ni mukuru giki ni kimwana ni kingi atura miko kinya kirundo ithe riko no horerire tu akioho na ndaramuria ati baba ithe ndukunjirite Ngai nari hena ngoima kaiha mwana kioyo ndaririe na rira igiriro igoro na kiona ithe ni oramuraga na keithe akioya kahiu atana thesa mwana muraika kinyita guoko utiamuvire ukigandwo guo akirwo ahora mwana ucio na wihogora thutha waku wone ndurume ehogorire kihinga kiari hau ndurume irenda gutua kihinga kiga mwana thi kigira ndurume akira mwana ni wona ni ngwirire Ngai uri arika agithenja ngoimeria agicoka kiinuka icio ingi niturire hindi ingi. But I want to tell you something. Ndurume no ri yaumite ku yaumite kwa Ngai yarithagirio matu-ini yari hitho-ini cia Ngai yarithagio ihinga-ini na ithuke-ini cia Ngai yari mutito wa Ngai na gutire ndurume ya Ngai itakoragwo itari mutumia ciothe ni ire mwate uguo ni kuga atiriri kwa Ngai kwina miate kwa Ngai kwina ndurume we kiweregereire ri kirio githaka-ini kia Ngai kirio githaka-ini kia Ngai na Ngai no agukune mwaka uyu utanathira Ngai no agukune ndurume yaku ya guthinja ya igongona.
Amen. In Jesus' name. Oh yes. May God bless you. Don't get to give up. Giving up is an error. Don't go to error. Oh yes. Don't go to an error. Don't do an error. Na marama na kogira kuthutha ndakwira tweka kaheko gi kana gatumwo ne nyina gatithikagiriria andu na tondu we mutume ni Ngai mugambo wa Ngai ukwirire atiriri ni ngukuhe ati awerire mwana ati ni Ngai ni egutuhe mburi tiga kwirwo maundu mangi na guku. I thank God for you. You pray for me. No neneri nego tumaga nene marwara makehitha tutienda kumenya tuli arwaru na kwaja priest makuaga kiundu fani tondu kanitha witikitie we na tondu waragia horo honio asirika kuigwa ningi we muraru ni waragia ndeto icio gicunguruma kia 80 no gikura riu kio muhithagwo ona murago bishop we thafari na gutira ona thafari iri kuhasa no e thafari no thafari ri ni yaguthire. But I don't want anything to be hidden to you. I would love you to understand me as a human being. Yeah. Not that I call camera in a full time. They go camera in isi. They go on rainy. Yaja Kora walking in Italiho. That's not a big issue. On a monana atana kuarageto wikita igere. We know. But that does not matter. Be praying for me. Be praying for yourself. Amen. Be praying for the person seated next to you. Amen. Be praying for the presidency. President and whatever is happening in his presidency, in whatever he does. Be praying for our nation. Be praying for Kenya. I'm telling you, an error. Errors ni kesigagerwo goma. Na ikegerwo gai. Tondu ithu tugithikana tugaga haria ne Ngai waheanire ne Ngai wacokera kwaria makongeti Ngai ukoragwo cokerete aca chamani ungia ngari yaku wage korora breki ucoke ugathi na ikuru ndekaikuruka kinungi neguo ukahutia breki igikuruka na ne karega elda katiguo ne mahita magai mau ne magoma ne human error metuna barabara de kosagwo ne Ngai ne Ngai hingo ciothe kana ngoma ne makanika aku we uthondekirwo ngari we phone book ini we Facebook we online makanika rungu do ini kiga Sergio na ne moharaga gicuma aga kana kia kwira tene kia ngari yaku na ne kia ngari ngi mararutete oyo tondu ramenya orizo ko ikuruka na mutumia na ciana ngari ikarugamio ni lori etagwo human error ne ndara hiro moro wa maito hende mwe gwakwa mucingi mukora very sick onda hota kujereria ariraga ita mwana Gemukana na senator. I think by then gonna brea gadari musia by then. They ada holi da dimo. Ko dakitare witu. Akejera. Anago sokra huwa dakitare witu. Ndali kano modi kani. Dakitare akejera mutware vitare. To kinya vitare akadikiro gukoma. Gekena muno. Todo komanda tika kulira. Ndatika komaka. Thutha thikoinya dakitare akejera ndimugire. Ni acoka. Auma Daudi geta gitare niki kijayo system hitia mamwetu ekiri aigwa karuo kanini etire ndagitari agisagi na ndagitari akijira hihi uramuthondekete ne ndagitari wa ng'ombe tondu kira thondeketwo no nyamu igithondekwo guo twikitwara Dr. Karanja agithondekwo you remember rira na thina wa nyondo a very sick and by the way aigwe taruo akarwara kaje gutani green she was turning green Nare mushaire nan it was bad. No dakitare jerire this was an error from the doctor who handled this before. Orare mona ne wa kugarurania atuike mundu. Can you imagine? Ore shiria we ile maike wekire to ciana na bata. Ne dakitare mukegu agwira ile nyondo yaku kana iru yaku kana ritho. Yeah. You have to know your history more than the doctors you know. And she got well when she got the right doctor to treat the right thing and the right way. Daktari usiare moyo, asanita. Tako Dr. Karanja,
gynecologist, obstetrician, gynecologist, and a surgeon. And then I go to head of COVID. Our doctor. The truth is that we to Dr. Kimani MM. Ochorio mo daktari wa mami wito muno. Na ni gire. Giro hega muno hindira mami akuire. Todo ndo ni muro rethi vitari. Ni doma kire rire doe daktari akwa ni mweguka. No arajoria tiri marajoria tiriri. Mamu anyu vitari riku. Okamwira kwira bas ne gwatha murata wa kothiaga kou todo ndari channel ine ndari panel ine daktari ecagirwo gwa kou. Ngemenya na bururi ono wagayanirwo. Kole arĩa metĩkĩrĩtio hana na kole arĩa matangĩthiĩ hana. Ngegea na oge munene muno. Ngegea na oge munene muno andũ aitũ. Ngĩmenya ngongera na arata aingĩ muno madagĩtarĩ. Ngegea na Dr. Nderito Wangui ũrarĩ haha nja gũthondeka na clinic. Ikora mũthuri ũngĩ tondũ andũ tanie most of the time tũtikoragwo mĩtwe mĩega. Nĩtũikara nginya twĩ na psychiatrist. Arĩa mũtwe mũno gĩcira kana kũgũrũka ũragũrũka. Kahorera psychiatrist mugoroki abagi atia akwira nirona nona nduri mugoroki sa nani ne jakaragata wiki gire gahorera psychiatrist kamori ore ndiraigwa kaja he ni uramenya andu no ngoguthita mundu asa ni uraina we wiki asa garirikana mweni ni athekage wiki ya hasa mugoroki hayayaya no nduri ndagitari you know I find mweni in the office. Dewa visi kwa gaigwa githeka gacire mena mundu ngimaga mukore wiki muno urathekio niki ate you know mimi najua boss mimi nakanga tu nakumbuka masikini na cheka ni daktari na maudu tamau leo nani hema ndo goraga goria hai daktari niko sawa na I came to find something that I want to teach you. Dukanagire thino kindu gitagwo my doctor full time okorono yo gihuthira atumia ya meha magithi kuheo ciana thibitari. Don't go with your doctor tugathira rito riu ogikira thibitari wandike my doctor is coming mutumia akuaga kiheo mwana ona manasi maugaga ni etereire ha doctor tondu ni maratigira ndugathinjwo ndukahutio ndagitari urehe thina waikinya kuutigaga kuga ku ndagitari winjira ugakua wetereire ucio ejamu-ine kana arakaritio muka kana na kiarwarite boda thiara kiugo kiu never go with that name nigetha aria me hau magutangire ona njuku eno no iroga muhunjio wothe ona iretu aya akwa mushiri ya iretu aya pastor aire twara kama menya kuhujia they are ministers neguo ginya Gen Z kendo gwira moka go service later negatha maje kuhujia makanyita microphone yino negatha gotika ndugatwe JJ ndagitari waku uguko hujio ni mundu ungi ndo ni ugukua na nini ngaga guka wiki kana igire no gucoka gacoka kwanko makano thine kane tondu your doctor didn't come your doctor didn't come ogokua werera iro tondu ndagitari waku ukugete daroka. So when you go to clinic, listen to the doctor or your way how, listen to the nurse station orders in the nurse station, listen to them. Ndagitari show how in a stethoscope no agwetereria na dawa na mifango mingi kaira ndagitari waku arioka no angiaga guka no kwagire guthithia ta guciara urutwo kana kau ogokwira gitanda. Don't go with that thinking. Oh yes. As I tell you, in April I was in hospital. They would have gotten a madagitari makwa. Adwanene, Dr. Kimani MM, Dr. Kimani DK. We have great doctors. Those are almost professors. All the pediatric, Oshoginake. What do you call it? Urologist. Dr. Deltongoi. Practice. You're there. Hariasho. Donetione. The senator. I have a chain of them. But can I tell you something? When we got to the hospital, I didn't mention to the hospital, I have doctors. They told me, handled me to the last minute. What if I waited? What will be done? Don't put your faith on a human being. Yes, believe in the prophet. Trust the prophet. Believe the prophet. And if the prophet allowed the prophet to stand before you, take the word. Take the word. Tigana modo. Kana umako kana wake.
take the sermon. Nigetha ogure blue band na sukari na Soviet. Omenye kuri mundu ngiroka hau kugura tissue. Tondu wendu ngigura nduka yene onine. Oigara gokaruta tole tunini urahota. Kino taraigua tigia kutiga na negwirire. Listen to the message. If it is not yours, bless it. Another person will consume. Can I say amen? Can you say amen? Amen. Are you learning something today? Oh, yes. I finish by telling you this. Adoikinio meni inaga. No menya gokothi. Kwa maundu fani. Mutumia akiumagana ni ahithaga sukari. Tondu mwana no aiye sukari na arie. No matire mahitha cumbi. Tondu tire muici wa cumbi. Tire mwana ahithagirwo cumbi. Kohithagwo takei majire kionda kimuro na inyuere. Tondu mojera muriega kuma nginya ku thutha ri. Nginya ha mwana mugo turiega ri. Mukimenya ni sukari uri ogire kuhithwo. O hitha tondu anangi ni aingi. Naguo mwarimu Mr. and Mrs. Mara muraruta kinya kucokanĩria ciana protect inyue mongehuru njoka inyueri ciana iria niciagwa guthie. You are the sugar in the ministry. You are the sugar in the work. Ako heka ndo wekaga kurutaga wera. You are the sugar. Na nja Steve wewe ni mjenzi ko wera inyucio niwe sugar. Kila bataro nigetha sukari oyo wonekage niwe kuhitha na muririkane hande mureka undu kangi ongegathi petrol station ine moigwe petrol ndiroka tigoka itokaga yagaga guitwo nigetha haice. Ogekora petrol ine gutire maguta othi hakuigwe petrol gutire super gutire ohareria bia nyingaingi tondu egoitwo tuko na bei ingi gutire kendo kiagaga gite kwa icio bei na nikona ithu tutonekaga oro uguo twaga kuoneka tondu gituka serve na we available everywhere. You lose it. You lose it. Are we together? Yes. Let me finish by telling you this. Modogo wetu Samsoni. Nigetha aciarwo nyina akorwo muraika kirwo kindu kirwo ndukarie kana kire mugiro oguo na ndukanare kindu githahu oguo ni agirio kuria nyama cia gukua ni agirio konywa njohi akironda kanywa divei ndagaikare mureu tondu nda yake ena mwana uria gacituka munene na mwana ucio ti muhonokia etagwo Nazarite kana Naziri eti Mnaziri kwa Kiswahili anaitwa nini hivyo atarasharo emo. What's the good name we use in Kikuyu? Samson sharagwe ki Nazarite utumuitaga ati aguku thi heri twari yake ni mundu mwamure. It's kind of a less of a priest or a higher of priest. Naziri oyo ri nyina muciarari ni aritwo kuringana na buku retagwo Numbers chapter 6. Can we go there? Numbers chapter 6 verse number 5. I think that is it. We can magitengera no nyone hari ade Numbers ne ku horo wandikitwo ate Munaziri wothe mutuko maturira wake wothe ndakana njuire ndakana kuhiriria keiba matuko mothe maria amurite ni ndo amwihitwa ucio wake ndakahutio na rweji mutwe kaigua ndakanahutio na rweji mutwe wake ndakahutio na rweji mutwe agaikara emwamure na njuire cia mutwe wake ira kwa iraihe o ginya hende ria matuko mamwihitwa ucio makahinga o maria amurire Jehova ikoroka hanini hau koroka hau 6 hau ni mwanyita ati matuko make mawe mwamure kana yamurite ati niki matuko mothe maria egoikara mutumo emwamurire Jehova ndakana thengerere keiba kiao njoro twende faster ndakana gwatie thahu na ithe kana nyina kana moro wa nyina kana mwaro wa nyina mangekua ni undu kuyamura kou yamurire Ngai ne kuanwo nakuo ne kuanwo nakuo mutwe tathikiraria ati ginya keiba kia nyina kia mwaro wa nyina kana murio ndakana kuhiririe hau na njuire ndekejwo hey Munaziri yes agituka Munaziri njoro tondu twarikia kuona muthuri ucio kiria atuika na kiria athie gutuo ri tarora Judges 14 you can go there nigetha muone mathina maria ndumerehagira can go there and see Judges metagwo atireri forori 14 verse 5 please. Na rere
Okay, Samson agĩikũrũka Timina mena ithe na nyina nao magĩkinya mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ na kũu Timina na atĩrĩrĩ kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩmũraramĩra I want you to understand this. Kĩana kĩa mũrũthi gĩkĩmũraramĩra na nĩ Mũnaziri ndagĩrĩire kwenjwo ndagĩrĩire kuhĩrĩria kĩimba no haha mena nyina na ithe rĩ akĩmeathũka akĩherera nĩ tondũ tũthia mũndũ ũkaigua acuke atĩ haha handũ angĩ arenda kũrũgama na arenda ngari ĩrũgame nĩgetha acucu arenda gũcucu na kwenda parking ngari pakwo mwena ona atumia tũgĩthiĩ Mombasa tũthia na mbathi mũno matukũ macio nĩ twarũgamagia mbathi ĩkarũgamia mbathi cia Mombasa atumia othe nĩ maumaga hakuhĩ othe gwakorwo ngari-inĩ mũrĩ arũme tana andũ othe menja na mũndũ nĩkĩo arũme ndĩmathaithaga ũgĩthiĩ na mbathi Mombasa ũtukũ ndũgaikare mũico wa gĩcicio ikara gatagatĩ nĩ ũrĩ ona ũndũ ũtarĩ mwega ikara gatagatĩ gũikara gĩcicio-inĩ nĩ ũrĩ ona ũndũ ũtarĩ mwega mbathi arũgama nĩ ũrĩ ona maũndũ matarĩ mega ũkarigwo atĩrĩrĩ why this gĩtũmi kĩa Samson kuma njĩra-inĩ rĩ mena ithe na nyina acukĩra handũ auma harĩa atonyire arũgame rĩ kahinda gakagĩire nako na haha aratonya mau nĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ no kĩrĩa tũnganire nakĩo nĩ mũrũthi akĩringa akĩũraga tũthiĩ na mbere hanini Jehova Jehova ũgĩkĩmũkora na hinya mũnene mũno nake agĩtarũranga o ta ũrĩa angĩtarũrangire kori na ndarĩ na kĩndũ guoko no rĩrĩ ndaigana kwĩra ithe kana nyina ũrĩa ekĩte tũthiĩ na mbere hau no mũnyite kĩhunjio Samson agĩikũrũka akĩaria na mũndũ wa nja ũcio nake akĩmũkenia mũno no igo mĩhang'o-inĩ ĩrĩa arĩ ambai mũnyite hanini to mũrĩ athomi mũndũ ũyũ athikwo na mũndũ wa nja wa ndũrĩrĩ na mũndũ wa nja ũyũ nĩ akenirie Samson mũno tondũ nĩ anena na mũndũ atagĩrĩire kũhikia tondũ nĩ arĩtwo nyina na ithe hau kabere tiga gũthiĩ kũhikia airĩtu acio a ndũrĩrĩ a Filisti nake akĩra ithe na nyina atĩrĩrĩ ngũrĩrai ũcio nĩwe ngwenda nĩwe ndĩrirĩirie ithe nakĩmwĩra sawa nĩ arĩtwo tigana na mũirĩtu ũyũ agĩkararia nĩkĩo ndĩra mũrohoro wa human error mathĩna marĩa orire in the ya ciari agĩtonya to the world of an error kuma kĩambĩrĩria nĩ error nginya mũhiki ũrĩa maronana nake akaigĩrwo ũthaka nĩ ngoma mũingĩ mũno amũthũkie tondũ Biblia yauga atĩrĩrĩ nĩ amũkenirie mũno ona mũhiki ũcio nĩ akenirie Samson mũno ona akorwo ndaramenya ĩyo nĩyo beginning of your end. You said it well. Nyina ero ndakarĩe indo thahu na ndakanyue njohi nĩ ũndũ wa kĩrĩa araciara nyina nĩ amenyereire no Samson he didn't care ĩyo nĩ era hau hatirĩ ngoma it's an era nginya athiĩ gũthuguma gũcucu agatũngwo nĩ mũrũthi na ndĩrakora njĩra Mombasa atumia othe maumana gũtirĩ wahutio nĩ kĩndũ no ũyũ nĩ aingĩrire in the era nĩkĩo nginya harĩa athiĩ kũrũgama mũrũthi ũyũ ona mũrũthi ũcio nĩũkorwo agĩtũmĩtwo nĩ Ngai ũmũgarũ ũrĩa ti gũcoka gũthiĩ no tondũ na hinya mũingĩ rĩ this is not an issue autarũrangire ũguo era atũngwo nĩ mũrũthi nĩkĩ enda kũrũ don't go but he had to agĩthiĩ na mbere red flags nĩcikorwo ciandĩkĩirwo mũndũ ũkaigina thamiri na ndamũrire Sunday athĩkagĩra thamiri yaku thamiri nĩ Ngai ĩkaigua njuĩrĩ yaku yarega ũndũ wĩcirie rĩngĩ don't go ona ũgĩkarora ngari ũguo matatũ kwenda kũingĩra igue ngari ngoro yarega tigana nayo no korwo nĩyo Ngai ngoma kũigĩire mũtego hau kana maũndũ magĩkwanyu. I want to finish by saying this. Samson aikũrũka kũu tũcoke hau thutha atĩ nake aikaranga no coka haru tuma no nĩtwarĩkia hau tũcoke hau nake aikaranga agĩcoka gũthiĩ kũmũgĩra ta thikĩrĩria tũthomire verse 5 rĩu 8 atĩ athiĩ kũgĩra mũirĩtu ũrĩa nĩ acoka kuo rĩu athiĩ kũgĩra biũ atĩ na arĩ njĩra rĩ agĩkerũra iguai agĩkerũra mũtithomera na inyuĩ hau agĩkerũra arore kĩimba kĩrĩa kĩa mũrũthi no Biblia kugĩte atĩa ndakanakuhĩrĩrie kĩimba no rĩu kũ rĩu ekũ akerũra nĩ akerũra karore kĩ kĩimba kĩa mũrũthi the instructions
Nyaigino. Are you understanding the same? Pastor Anyitatia. Agetiga korora focus. Agehogora agethe keiba. Adora maranyona ginya TV ni cianyu na githima TV. Andu ainge aito ni tugwaga thina-ini ginya ithui ginya ni wa gwikora mafio fio ni keiba wina kio. Hada andu mena relationship haha na mbere andu ariraga yanjirie gukuriria yo. Hiyo ni maitu imebeba. Ukorera ginya ri. Utalia mpaka lini? Arajira atiriri mwamuanyu haha. The Biblia ne kugeta hau bere ate muiretu ni akenirie Samson muno. Niko pastor? Pastor Move, are you right? Ni akenirie Samson muno. Ogwo ne kyo ginya acoka ringi ate na ikaranga agicoka tondu ni akenio muno. No ndaramenyo ne chaini ya keiba. Dana kuwa nyina na ithe. Wikiriu athi gukena. Ikara the pastor. Jabata eno urona haha ri. Iki kirora mundu gwo yone ni mwega mendane. Ni amukenia muno. No ndaramenya ni keiba aigirira mugongo. Amwanyu na moito toreraga ni keiba we igireire mugongo. Na moikari na maiti ndatiga maithori. Kana tiguo? Moikari na keiba ndatiga atia. Ndatiga maithori. Kira gitumaga my sister tuthike andu. Ema mwanyu kana baba wanyu kana muthuri ugithika mundu nduthikaga ni kumena. Guthika mundu ni kunina macakaya. Mathiko mathira nino macakaya mathira. No gika ai atugikana na keiba ndukaga maithori. Ta imagine taroria maitho maku utoro-ini waku ginya riu akoro gwi keiba mugongo ugetigio mothe kiuma service ino. Nasema uangushe maiti zote leo ndio utoke kwa ibada hii na ushindi. Keiba kimugongo ni kiume tondu wewe wa Ngai wewe nduri wa moshari. Niki mundu arekana keiba mami ukiona keiba ukagikurihagira rent ugathondekithio njuiri ni maiti tu ugathondekwo njuiri na ukagura mwanyu TV na onake ndaramenya no keiba giaku neire finally mundu coka gutigirira kwa ngoma o uguo tu maiti umebeba no do rent no do kinyano makauga mundu ura wina meta godoi baba sponsor sponsor karathe tu ando amesha na ne orumo go mura go sponsor mudorete mukiuga niki tono go sponsor mudorete tari ni murero nini mukiuga go mukarora kundu kungiroro cio hii inyuothe te sponsor. Unasema hivyo mkiwa mnaniangalia. Mutiki wa mudorete sa. Mutiko ni mukororaga. Ta imagine mwilitu wa 10 na dhukuru igireire maundu ta mau. Tayari wewe katika maisha yako umechukua maiti umeweka kwa mgongo. You'll cry forever. Watch out. Samson yahutia keibari. Tarora ihahora maduko marauga. Ati agikerura arore keiba kiria kia muruthi na atiriri hagikorwo he murumbe wa njuki murumbe wa njuki waturite mwiri ucio wa muruthi thiini na hakagia uki taiguai keiba kena uki. Ngai arotuhonokia tono ko turaria uki wa maiti rege maundu maria turerwo ni keiba no gikahorerio ni uki ukaigerera kamutugo kahana uki no we kira we nakyo ni keiba. Ndamuthaithana ndamuhera Ngai mundu othe ngikora kuithetio ni ngoma kana ando keiba tondu wa ukiri mwathani rokeheria riu na githikwo na githeke njira-ini citu. Amen. Can I tell you something? Thutha wa mundu uyu kuma hau Samson na kuhutia keiba kiu thahu ukimugia kuma hau anyitwo ni Delila kindu kia mbere kurutwo kiari njuiri iria ritwa kenjwo eka atia human error ndambere iria hau thina ambetie na haria huteirie keiba na nginya moiro tu ciete ya kuhikia mambo ikaisha akienjwo magicoka makiguthukira maitho maria monaga uke makiigwo thi kuma hau his death came. That's an error. That is called error.
I am praying ati era area mundu hitanagia geka ginya kuma kwa Ngai ginya kuherera utungata ginya kuherera magongona maria ubundithitio kana maria utamburite. You should pray that but in God's name you'll keep it. Oh yes. And stand firm. Ukimenyaga Ngai waku uria akurutite nigetha ndukanahutie indo iria cingituma gikuo giaku kionekane na ngena hutie undu ngikuhehia thayo waku tondu gukua to kwa mwiri no uragwo thayo ine no uragwo meciria ine na kumundu ngikira in your life to cause trouble. Urakira kiro kwa mutumia naye uraga muthuri naye uraga iyo ndera kwa he mundu roniro ororagire mutumia na ciana ukira kirete mundu uraga mathaino ukira kirete muthigari na thayo CS ukira kirete muhunjia naye uraga ona ndio ne handira gwaira ni mundu ate he muhunjia urakirie kwiyuraga ni depression mutigecirege to safe. We are all not safe in this life. Kira to mamundu ngetuike safe nego tuka your brother's keeper. Oh yes. And go komore hau andu anene ta ithui no wane ginya urare condition ugwe na mundu ni murwaru no ngimwira lewa magana na njira no ukire no ukuthire na andu are makuhe na kwanyu thimwe kanero wakwa. And because death is announced, even sicknesses should be discussed. Etiguo. So I want to declare to you now, ate Gayoria in your movie, Gayora wayo na Ibrahimu, ate ni ajetia mwana, Gayora wale na Mary, na ndira mwirira ringi, Mary akirwa tiriri, ni ukugia kana, akioria muraiko cia tiriri, although Mary akimurara onage mundurume, tondu muraiko cia in form of a man, acirire ni mundu uramwenda na ndoya arume ni tugeraga muno kuraya. Iyo mundu aikauga uria kwendaga ri, mutumia no agererio njira yothe. Yagenio maundu maingi ono henagio baba wani ari injini cia meri nicio mathondekaga na nie tuciaretwo turia mahatha na my brother na nturi kiganda kia oiro Saudi Arabia icio tuko cia mutumia na oginya ogakua ndukona ndu tocio gutiere kindu kiu akiro nini no ngukuage na meri ona no jethe meri ya family meri ni ukameona tondu gakorwo getoi kagurirwo mwana waku gatoi kameri kau ni ukona kagurirwo mwana ga utwarithia no kamuria meri hakure ino twaragwo ni mauruguo enyumba meri yo na ndio kana meri nyumba ina muruguo ngotiere kindu takeu ne njira iria geragwo ni arume atumia ni arito muno no nginya magethero njira ko bokomonia utoria nginya thuti cia kuhoya wewe mwira kana thuti ya kuhoya na mwiraga mundu hemu ni wetagwo JB waugaga ate tiga kondwara thibidi ndwara nigetha hote gwithwa na ndakure tukahenio ne thuti ndehumbite thuti ari yakuheo ndakwirire kogo riu ndwara sese kogo arandwara na niwe waugite atwaragwo guo riu aranege na thaa icia cia gutwarwo na niwe wonanitie no ahote maundu mani maingi atumia matire itharu nikio mahenagio kwa admin niko kugenagia muno kwao na henda twagithite tuna maundu kou hau he atura kamwe konetwo ni muini umwe hetagwo hau haikua arauga ate ndahithite haikua na ndwayonaga ni kwao uyu hau kambe o twagerire tugithi kwao hau no haikua na niwe hithite arorete akiona gathoni ana kanisa anyitete gathuri gagathathaya na ni kwao maundu mau mothe raigua mothe ni atumia mageragio nikio Maria arona mundu rume ora mwira ni akagia kana mutumia kamenya ici ni ngero iria cia rume ici aragera na njira ya mwana te munene ogaciarwo te ni ngacira muhonokia no guo mahenetie ringi ithani ndi mwana gatuke kana sanita ndari murwaru ndarauga ndoretera guku tondu riri tukiaria ma mundu ucio ni ndingihotire kumukinyira. Number 2 ni muthomu hendio ni githomo giakwa kiari down ingekĩngĩrie kũu no ndũngĩ ũrĩkũ na tondũ ndagĩtarĩ onaga andũ othe rĩ ngerwara ngĩkĩa hau na ngĩmuonithia ũrĩa athĩnĩtio nĩ mwĩrĩ ndorio nĩ kĩngamũra ndaigua gũthiũrũrũka kana gũtahĩka kũremwo nĩ kũrĩa kũira ngoro akĩnjĩra anga nĩ brucellosis nĩguo yetagwo
te mũrimũ wa iria na malaria virus ngaitwaranaga ndorerwo he na kamũra ngire ndĩrakorora ngĩconoka nyamũ haha nyamũ metaga gamantu test thakame nĩ gũtigwo ya gũgĩthima brucellosis na malaria BS for MPS makĩandĩka thakame ngĩnyitĩrwo haha ĩkĩgucio ngĩrwo nĩ ngũgĩra resort ndiagĩrire nĩra ndacokire ndiagĩrire ndacokire maita tamana ndiagĩrire ona mũthĩ resort icio itirĩ ciauma ndĩndagĩra niĩ ndakuire ndagĩtarĩ handũ ha resort andũ aya kuwa resort nĩ ciake ndithire ndagĩtarĩ ona mũthĩ itirĩ ciauma resort arĩ onacio nĩ ũkũnengera atereu neni ndomete ate atufunyoke gĩcunguruma kĩa 98.18 no hatino ndoke njĩra icio ona Maria nĩ anyitire ũyũ ũranjĩra ũhoro wa ihuri no nĩ acokire kĩmũria atĩrĩrĩ na tondũ ndirĩ mũndũrũme ihungage atĩa harĩa amenyeirwo nĩ mũndũ wa kawaida ti wa kawaida nĩ mũndũ wa kĩngai amwĩrire hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũgoka igũrũ rĩaku ta imagine na nĩ ũkagĩa ihu imagine na mũgeithĩtie atĩrĩrĩ nĩ ngũkũgeithia Maria we ũiyũrwo nĩ wega ona mũciara wa nda yaku nĩ mũrathime ndenda atĩrĩrĩ wĩtĩkie Ngai nĩ ũgaciara ona ndeka ĩno ndũgamĩte haha mbere yanyu no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgaciara hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩkombe gĩaku gĩkaihũrĩrĩrio wega ũcio hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno hatirabatarania mũndũrũme kana mũndũ wanyu kana mũnene harabatara hinya ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ agatũma roho wake ũikare igũrũ rĩaku na haha rungu we ũgakorwo kĩigua kĩruru kĩa hinya ũrĩa na harĩ ũndũ ũgakorwo gĩkĩka naguo mũthenya wa ũmũthĩ tweherie human error tũtigetonyie thĩna-inĩ tũtikainamĩrĩre kĩgongona tũtoĩ kumania ndagĩka ĩno roho wa Ngai arogi igũrũ rĩanyu rũgama na magũrũ maku hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũroga igũrũ rĩanyu First Samuel tũrũgamĩte ũguo Samuel wa mbere 17:17 nĩngwenda praise team mũkono thutha wakwa I need your support here I'm waiting for you sir First Samuel 17:17 Mbogwa ile kitu pale kuna uzembe sorry Joro tu eguka kwa waku sorry sio wewe nake Jesse agĩkĩra mũriũ Daudi atĩrĩ ũkĩra woe eba ĩmwe ya ngano ĩno hĩhie nĩ ũndũ wa ariũ a nyũkwa ona mĩgate ĩno 10 ũtwarĩre ariũ a nyũkwa indo icio narua kũrĩa kĩraro-inĩ thiĩ mbere nacio cienyũ ici 10 cia ngorono ũcitwarĩre mũnene wa gĩtungati kĩao gĩa thigari ngiri ukirore uria ariũ a nyũkwa matariĩ na ũnjokere na kĩmenyithia kĩa uria ũhoro wao ũtariĩ nyitana nini mũndũ gwĩtwo Jesse nĩ amenyaga bara ĩrĩa ĩna thigari cia Israeli na anake atatũ marĩa jeshi meko na bara ĩrĩa ĩkĩanda kĩu yarũagwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Goliath wa andũ arĩa marũaga na andũ aitũ a Israeli aumĩraga rũcinĩ na nĩ atuĩkaga ũraihu wake warĩ wa hakuhĩ mita 5 ena ngo yake na itimũ na mĩguĩ arũgamaga mbere ya andũ akamanĩrĩra akamaruma irimũ ici Jehova ũcio Ngai wanyu rĩ kakoretwo kũ no korwo haha he mũndũ thaa ici ũthirĩkĩtio na wĩtĩkio wake korwo Ngai ũcio thiaga ngwatanĩro ciake rĩ ũcio ũraraga kesa ciake rĩ kaya akĩrĩ ha ũrahingĩrwo nyũmba nawe mũhonoku mũirũ tutoyo rĩ ta irĩ tutaya rĩ ona ũngĩkĩũrio nĩ ndũrĩ kaũrio mahereni we wa kũhingĩrwo nyũmba na thaka wothe atĩ atumia hakiri magire na ũikarĩire mbia nĩ kũrumwo ta mũtumia arathĩnĩka ta ikarĩire mbia irĩkũ nĩ kũrumwo tekera ũikarĩire nĩ mbia mũndũ ũcio ndĩũkuonia umagare ũgetha indo kũrĩ arũme no mwĩcokerio mwĩre atĩrĩrĩ
ngai mwene ni ari rwa bareno ndahikagirwo nyumba ni ndemuhunjia na ndarihaga nyumba yo shiringi 1,700 na ndakinyiti handu mieri 10 ndirihaga ndiona mbeca tuirutu tunini twa Sunday school ri twa junior youth thukuru twathomagira ri mwene nyumba yo radiro ndiare mwarimu kou aingiraga agathomithia hara bodi-ini akandika ate mundu ndanyuaga njohi ndahuraga umraya na ndarihaga nyumba no agikira question mark athikiragia ciana no ucio ciana ici ngitiraria aretha cia kanitha wakwa tu ciana ikauga itioi makaumirio hau nja iboko ithatu makirako ni pastor wanyu ni pastor wanyu ndanyuaga njohi ndari umaraya na ndarihaga nyumba ta imagine makinya ciana ikamenya uguo ngaconoka nona ni ngai wakwa ekire to wekeire Daudi tondu Daudi aingirire bara-ini agikora Goliath akiruma andu tukiige kurukuria hau thiri na riri Sauro na acio ona andu aria angi othe a Israeli mari kianda-ini kia Era makihurana na Afilisti. Daudi agikiroka guikuruka rucini tene nacio mburi agicigitigira mucirori akioya indo agithie ota uria Jesse amwirite agigikinya haria ngari ciaigitwo o ihinda riria mbuto cia athigari ciathiaga na mbere ikarwe ikiugagiriria ni undu wa bara iyo na wa Israeli na Afilisti magithabania ita o gitungati giking'ethanira na kiria kingi nake Daudi agigitiga kiria akuite na mundu ria waikaragia indo agiteng'era gikundi-ini gia ita na akinya hare ario a nyina akimageithia na riria aragia nao ri atiriri njamba iyo ti Goliath Mufilisti wa kou gathu ikiumira mihari-ini ya Afilisti ikiaragia ciugo o ta iria yaragia hindi ciothe nake Daudi agicigwa. Amen. Kende mutware haha kahora kindu kia mbere unyite point number 1 Daudi mucii ndari bara-ini ti mukinyu hau no thiini wa urathi na maundu ma ngai mandikitwo ni Daudi waria kahota bara ino tarekei ndimwire Daudi ni mburi ararithia no anointing yake ni ya kuoya thamaki no thamaki tunyinagwo thamaki-ini ta imagine haha uri kiria uhaririirio ni ngai ona korwo ni mburi urarora ngai ni agakuruta ruru-ini rou kana ni thoni-ini uri ngai ni agakuhora thoni-ini icio amen kana ni guthinekanio-ini ngai witu ni agukuruta hau na no kinya kwambatie amen aria maguthuire makionaga aria makunyararite makionaga aria makoe muthukuru makionaga yes hallelujah era moyo ndomwe kono ndo matangetekia uguo ndiramwira my sister ri arari ha hindi ngi ndariganirwo kumuonia maundu maingi haha na mamu waru ndadirikanirie my sister ha mukuru kungira kunene muno tondu gucire gatagati gaitu nake ni andu ta 7 na akihika ahikire nanie nigetha athi kwa muthuriwe anguire ndi kana kanini nigetha ndagecukirwo tondu kurorio mereko akiro niwe wina gitahia thire na mwana cigikinya thaa 2 cia utuku thaa 4 thaa 5 mami akiruta ngui ndagitukirwo na mwana hindi o yothe kumbe ahikire nanie muro maitu ria mukuru nari bara muno ndendaga mundu andu ria matahutahutagio riria kiria kirwo ni mami mwiri ni orire nora na mwana anjiriria weka uchunguzi kou nja kwa ile tura maceraga nao akira he ekwang'ania ucio athire kwang'ania manyitanire na anake angi magiuka makihura muthingo makiuga ndagura tiriri ni tiwe ndagira ndira bata nawe ni mwana ndagira makihingũrirwo hanini makineana mwana makihinga ni muigua na nyumite kunene ngai oi ni muigua ma ngai ona mutigo sage ngai ati ni ndi urume atigara ko urume tu ga kuigirirwo ni muhirega witũ tondu mwithaga ri iki githinekanite gukuhikwo nani no ngui witu ndiuria ciragia oro cina ni ari ukaha mugeithie niwe kiti oguo ni undu wa uturo ucio wothe
neo wa ndathimete wangemeirie ri twara ni rakonanio tondu makijita gitahi riu makajita ndahi rigikinya ndahiro regithie hiro ritwa hiro ni gitahi hiro ndahiro hiro irathirire muthenya ungi atigire kujita ngo ndatuka bishop ndaitiririo maguta ma bishop ekirora kiona he hiro ni aneneha no dako ota Daudi rĩarĩ rũru ithe onaga kamwana gakageirwo korwo rũru no nĩ twathamerwo hau atĩrĩ nĩ mũhunjia ũyũ atĩ mbũri icio rĩ nĩ acitigĩire mũcirori ũguo we ndarĩ mũrori wa ng'ondu aca nĩ mũthamaki mũitĩrĩrie maguta no atũmĩtwo rũru tondũ ithe ndaratambũra ũguo my sister arĩ haha wiki igĩrĩ thiru aikara mũciĩ twĩ nake hau rĩ akĩnyita njuĩrĩ gwa ndenda gũthiĩ toro akĩnjĩra niĩ atĩ itahi tathi jitere kamu udahere kanyamu kako hajuri kamu gusoki gai ni kanyamu taka unende koi yani ni ane joe ni leo ni kanyamu kako hajuri ne gatwi aterenda kunyita I wondered yani ndari etikira mundu ratuma archbishop atitondu mukuru archbishop mugima wa dini nene ata imagine ngethiro ka bedroom getha karigi na niye kwa jende mwethaga na nduri urume tucere guturume muno kwa jagu itu ni moyo natika ni kuritu ha maundu mangi ingiatongire tene tondu ingiahikire he mutumia wari na indo muno na ngari muno wanguite hindi imwe muno na nĩ ndona gata Ngai araria na njĩra ĩyo ngĩcoka ngĩona nĩ kaimba kĩna ũkĩ tũhurũkĩte hĩndĩ ĩmwe mĩkawa ĩno ya goro mena atumia angĩ a mũthemba ũcio itonga akĩnjĩra sweetheart tangĩrĩra tũratũ ngari-inĩ tũpeni akĩnyita ici ingĩ thiĩ ũige icio njũkĩre nĩ tũpeni na kikoi ekũigĩrĩra haha ũkĩnyamũ ngamũrorirwo ngĩrigwo kogũrũkaga Ngai ni nyitire tusha mutumia ndware ngari ni ngimũrehere open ni ndarogamire ngamoria o maito kangethe ni hey ni kigatungana nawe mũndũrũme wa priesthood ũkĩruta wĩra ũcio ngecana nawe mũno bana tufanyagi hivyo inyuĩ mũranjigua haya arũme athuri a priesthood mawĩra mau no ũrutĩirwo wewe mũndũrũme no ti mũtumia agũtũme tũtonũ wĩna mbia family-inĩ ĩyo hey ta imagine bishop wanyu riu ena tũratũ tũpeni ũhoro ũcio wathirĩire hau no ũhoro ũcio ũgĩthira no ũgĩthira na ngĩcoka thĩna-inĩ ngĩrĩa thĩna mũnene mũno ũmũthĩ rĩ ngari icio ndoriragĩria cingĩtũmire nyina mene mũhianano cikoragwo na niĩ tondũ kila mwana tuna ciari anyu ukigera na muceri wa kiroho ndi muruto marutitwo orire mwari anini amen mamenye maundu mangi ni maritu ndege thomo-ini kiu ri ndondo ndandikite kora hwaku ri Sunday ndejuku iguru ta haha ndatarogera muhunjia ngeigwa ndakunywa haha na netha ĩmwe na nuthu gatuma kaingira nindi tureka otakol ndarora haha thi ngeinamirira makinjira atiriri me haha thi mami ni akua hai ngeikũrũka ndaikũrũka ngĩtigara magĩkahota koro ngĩthiĩ hau kũmũria he atĩ twagoca Ngai mũno gũkinya haha crusade itathirĩte tondũ mami witũ nĩ ahurũkire twetwo kuma taũni twakũragia ma Ngai ndũgakorwo wainũka tondũ nĩ rĩugĩte ũreherwo andũ akuo na rĩu rĩ twona twambe tũkũria weterere either tũmũgĩre mũciĩ arĩ haha ũmũriũkĩria haha kana ũke mũciĩ ngĩrora ngĩmera eke njoke mũciĩ mau moguo kwa bathi setagwo Kenya Bus Service ndaingĩrire wano 18 ya N18 ndietereire crusade ithira nĩ host ndatigiraga ni hau ngaingĩra bathi ya Kenya Bus Service ngĩinũka ndiacokire hau rĩngĩ ndacokire nginya ngĩgwo mũkũrũ ũrĩa nĩathikirwo
Mutumia ore ni ngiariokirie ko hekarire ndari nario ngika post station na ngiuma mucii. I was full of anointing. No ya hurirwo ta thithino. Maite mani tanariokia nduri ngeurio nani nguriokia na ndirahota kwirira thukuma. Ai anjira thikariokia ndirariokia na nginya irio cikindira bodi. Ona ningeuria hi how Randa oririe ahi ndaiciro bathi nguriokia atia no mbere yo ngiariokirie kwa maundu ma discourage ka mundu. Very true. Mutumia ongera njerire amurakaru muno ndamuroke kanitha acera na murata wakwa aranjira ndangiuka ndamuria niki te ndarakarire muhunjio muno ngimumera inyuothe ngimuria niki ate ithe akuari emathiko maithe ri na ni aririte muno ni ndugu yao na ithe akirira muno agitorwo nyumba mutungatira gitigo hau akirira pio nyumba agithikiriria gakero kauga atiriri mutungatiri airima-ine hu akiuga nenie korioka na nenie muoyo agitiga kore akiuga korioka ne okire basi baba ne arariuka Reiguire ati ni athikwo arorire muhunjio cio aruta nguo akiuga oyo niwe korioka tondu gakorioka ko riu amenete hunjia ati ni mamuhenirie ni okorioka na baba wagithikwo. We go through this. But I came to tell you something. Human error can bring you down. Oh, yes. Nyitai family ati Daudi atoririe era iria cikagwo ni andu na gwathikira ithe. Ona kuri yari critical ni athikiire ithe ati thio twara irio. How haiki he won it. Tondu kuma urire atigire mburi ndacokire roru-ini ringi. Tondu haria thire kiona Goliathu na akihurana na mahiga na mwirugano ruu no uritu ha ngwendaga munyite gutiga mburi na gwathikira thoguo nikuo kwari destiny fulfiller yake kuri ritwo ni agathamaka uthamaki umanire na gwathika. Let me tell you andu aingi hana marathiirwo no between haria warathirwo na haria ugakinya hena andu haha agutharia njata yaku agukwira maite mani na wewe queen uka intimidate na mundu ukui uka intimidate na era mana kuona no semani na mundu motho mana ke thaici ciro we muthako guo ri ugo mundu motho mana ke ndaretike we ciro we mutimi ya Debora akwira ai no atigire guthukuma oriri ta imagine haya mundu uyu kuri uga nari kana thukuru basa muvea thaici mundu motho mana ke no gukora hatu gwita pastor akuconorithie ona no tuma microphone hau gake oya ke atuthukumagire tukirathi thukuru arenda orage aroka kwira andu niki uguo rure arenda orage we toguo ni nderirwo maite mani mbore he thukuma ngitiga kuriukania mundu ndo kuririkania past nio moragaga nio ndoiria citomaga mundu aingire era-ini na Samson aingirire oguo akuire oguo mundu warathitwo ni munabii akuire like aroba akuire ta muragani. Paulo ni atwirire ati ne ndathiururuka no ndona mwina magongona maingi no he kimwe kiandikitwo ino Ngai ndio iyo neo mutoi neo ngumuhunjiria na nikiu ndamuhunjiria umuthi andu aya matega gucokia mundu thutha matikaga hari urenda kumirira. Avoid the error. Oh yes. Ignore maundu mangi and move forward. Oh yes. Daudi ageregire guthie kuria atumitwo urathi wake wati ne gatuika king ongiamuhingeire ari urire emukoro biu niho angiaririkaniirio we no dikoda radio no mwa wanarathirwo kiroto wanarota kioneki wanona gituike gikahingio utekwihota Ngai ndakana reke mugire ngari mugorerwo ngari muri akuru rekei mukure mwinacio. Oh yes. Neguo Ngai ameni. Amen. Dikoda tumwe wanyu akanyitwo akingirio ngari twana twa mwari ati coco kinya riu hau ndungimenya niki urathi gwika Ngai ni amuingiria kuo thaa ici na ihinda-ini riri. Amen. Toko mwaririe ta Habakuku urawerire Ngai hingiria riu tondu riria warugamagia iria ndionire hindi ya Jorodani ekirugamia iria ndioe ukirugamia mai ukihe andu nyama ciumite iguru ndioe maundu mau mothe ni guthoma thomaga riu Ngai ri ikare utirona ona nie nyone. Amen. Eka maundu mau meragwo Ngai nyonie riu ndionere
tondu mathina ni maingi makoretwo ni andu na Ngai wa uira wa ati ni mahotana hari ndukionania riu hinya wako tanathira itanathinikana. Oh yes. Akondo ikarite maisha makwendwo Ngai ni atume wendwo ni andu. Amen. Ne jamanagira na morito maingi nginya ndagika ino no wendo wanyu uria munyonetie ni utumaga ndirikane these people loves me. Oh yes. We love you. We love you. Oh yes. Amen. Na love ni turaga na modo shaitani agekere. Thank you very much. Yes. God bless you. God bless you, my daughter. Amen. Thank you. Thank you very much. Amen. Thank you for that love. Ajira, I love you. Thank you so much. God bless you. I'm happy for that. You are my blessings. Amen. You are my blessings. Amen. I see you, I see my God. Oh, yes. Amen. I see you smiling, I smile back. Amen. You are source of my joy. Amen. Na ede mongo manere haga maundu mundu akamenithia andu ahotwo mundu ucio uma na wira ucio mundu ora uma mumenithia ni endagwo muno ni moko ririkana miaka ena mithiru kana etatu twaingatire muthamaki wa Gikuyu Uhuru wa Kenyatta au inegero nginya nyimbo cia Mariza wende itiko tomwiraga te Mariza we tukiinaga tugokira tene itiko twekaga na ari momene kufio ni andu reke inde murie ru mutuke sincere tha ici no mwende muno Kenya ate no come on no na naratumanire mugeithio tiri kamwana gathuri no mwende riu no ana haria raumira nta muthamaki ndukana make guthinikanio muthenya umwe ndukana make mwirute yoguo ate muthenya wa muthi ucio ari muthinikanie nawe atumendete muno niwe urakongoerwo niwe urathaganwo Ngai arogarurania riera rianyu kuria guothe murumetwo kuria guothe muthinikanetio kugia na atume handu angikuonia wendo wendo ngikuhonia wendo ngikumagaria wendo ngigutwara na wendo ngikurugamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Thank you, Jesus. I say again, in the full glare of the camera, that I receive your love. Oh, yes. The way you love my ministry, the way you love this church, the way you give your gifts to the church. Oh, yes. I appreciate you. And I say thank you. And thank you. Thank you indeed. Thank you. I thank you all. Those who watch, thank you. Because one day, Ngai niagagukinyia we haria Goliath ari tondu ni kwandikitwo Daudi na itiririo maguta ekamba kuragira ruriri nigetha akinyo nene-ini mutumwa tware irio ri nikuo kwari mission ona irio ndaneanire eno mwakinya irio ndaneanire ona irio ndaneanire twathomerwo atiriri akinya haria bara yariri acitigeire ocimani agethonga nigetha akaigue hau niho neire Goliath irio tiare issue weko ngikugerio ni Ngai no tikuo magerio-ini nikio Ngai ahotanagira mundu to maundu tungikugera Ngai no akuhitukiria hau nigetha tuike mugima ona tumia mageragira mathina-ini maingi aingi maendaga mundu na ministry ya kwariria tumia kaundu kau agerire gatere ga gukuraga ni ministry athondekagwo etiguo etiguo ni moya andu aitu no nyone mundu endete nyama ya nguku ya mburi ya ng'ombe nyoni na moko guo kuri ng'ombe ria gwa imuoyo kuri mburi ria gwa imuoyo kuri nguku ria gwa imuoyo guthiaga tene getherio no nginya thĩnjwo na ekue irio nikio turutaga magongona maitu makue tuture turutaga mihothi itu ekue turio tuture no nginya tungika maundu mau ringi na ringi tucoke na ithuĩ haria tukugerera nikuo gukua gwitu turiukire mwena uria tutuike kindu hari andu na Ngai witu tuhotanire. May God bless you. Pastor Mofia, please come over here. In Jesus' name, I want to end up with this man. Lift up your hands before the Lord. Lift up your hands. Era Ngai undu iguru riki muturira waku. Kira Ngai kuhonokia kwe era iria ciothe ngigerera na iria ngigerania ndu. Just pray for a minute. Thina mbere na kwariria mwathani, thina mbere na kwariria Ngai waku. Thi wa mbere na kwira mwathani kuria guothe uritonyaga agakuhe hotani agakuhe gwitikirika. Wathi wakora kundu kwi uru agakuhe hinya wa gucenjia, wakora kundu gwi gikuo agakuhe hinya wa guturia muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko matwira ati Daudi akorire Israeli mekiritwo kieha akimaninira kieha kiu na ndagika nini muno
ndagika ciaku nini no icenjie kwanyu, ndagika ciaku nini no icenjie itũra rĩanyu, ndagika ciaku nini no icenjie bũrũri waku, ndagika ciaku nini no iteithie kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani aya maragũthaitha magĩkwĩra nĩ mekwenda gũkwĩhoka mũno ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre wao, ũhoro-inĩ wa mawĩra mao, ũhoro-inĩ wa mĩciĩ yao. Maraiga atĩ we nowe mekwĩhoka, we nowe megũcũthĩrĩria, we nowe megwĩtĩkia kũna, we nowe mekũrũmĩrĩra. Nawe tondũ nĩ twĩragwo nĩ kiugo gĩaku atĩ arĩa wĩthurĩire matihotagwo, atĩ ũrĩa ũnyitĩte guoko gũtirĩ hĩndĩ makahoteka. Aya ũtũũro manyitĩte guoko, aya ũtũũro matambũrũkĩirie guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo ciothe cia mũnabii iria ciarathwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, iria ciarathwo handũ haha, Ngai wa matu-inĩ twahoya citũkinyĩre, twahoya ũcume thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya matwĩrorire online ona o twahoya ciugo ciothe ciario imakinyĩre Mwathani, ũciume thutha Ngai wa matu-inĩ nĩgetha ũcihingie, tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ we waragia na ũkarũmĩrĩra ũkahingia ũrĩa warĩtie. No ũkũhingia gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ, no ũkũhingia gĩtũmi kĩa mũthuri ũyũ, no ũkũhingia gĩtũmi kĩa mwanake ona mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngũhoya tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega, tũhũrĩre Mwathani rũhĩ rwega tondũ nĩ atũigua. Ongerera rũhĩ rwa Mwathani, ongerera rũhĩ rũu rwa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen, amen, amen. Na tũrũgamĩte oro ũguo, tũrũgamĩte oro ũguo nĩguo kũnyita seed yaku ũteng'ere kĩgongona-inĩ, ũteng'ere kĩgongona-inĩ. Na tondũ tũrabundithirio mũtugo mwega mũno wa maguta, ũgoka kĩgongona-inĩ na ciugo icio ciothe ciario ũkahetũkĩria maguta-inĩ guoko gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũgaciamũkĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona waruta na thimũ, ona waruta na kĩ, nĩ ũgũkinya kĩgongona-inĩ nĩgetha ũhutie maguta na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Twĩhĩke tũraigire maũndũ ma Ngai ma kĩroho mateng'e, nĩ mĩtũkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
riumagarĩro rĩanyu mwathani arorĩona Amen. na ihũndũkĩro onarĩo arĩone. Amen. Arathime makinya manyu kũrĩa megũkinyanga wiki ĩno yothe. Amen. Tũnua twanyu atũrathime maũndũ marĩa tũkwaria kiumia gĩkĩ gĩothe. Maitho manyu areke muone maũndũ mega kiumia gĩkĩ gĩothe. Namo matũ manyu maigue o maũndũ marĩa mega kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ twakanja ndũmĩrĩri njũru kiumia gĩkĩ gĩothe atĩ matũ manyu matikũigua ndũmĩrĩri njũru. Ngai nĩ ekũreka mũigue o maũndũ marĩa marĩ o manyu, o maũndũ marĩa mamũkoniĩ, o maũndũ marĩa mangĩtũma muone wega na riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu mũrogĩthiĩ na ũhoreri na mũthiĩ mũrĩ akenu na mũtware gĩkeno mũciĩ na mũkore kwĩna gĩkeno na kwĩna thayũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩguo twetĩkia tũkiuma kĩgongona-inĩ. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo Na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ũroikara na ciothe tene na tene. Amen. Mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ti therũ wega na ũtugi, no mwĩre wega. Nĩirũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku, nawe nĩ ũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ mothe ma muoyo waku. Mwĩre tuonane Sunday tũrĩ arathime.